Asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Twamũnyita ni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ na nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na kũina rwĩmbo 483 ũnjarahũre Mwathani, na tũkũinithio nĩ kwaya. Ciugo cia gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ cikuma Samueli wa mbere kamũhari ga gatandatũ, Samueli wa mbere itha, Samueli wa kerĩ ithathatũ kuma kamũhari ka mbere. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa Jehova rĩgĩkinya rĩgĩikara kũu mũciĩ wa Obedi-Edomu ũrĩa Mũrigiti mĩeri 3, nake Jehova agĩkĩrathima Obedi-Edomu o na nyũmba yake yothe. Ihinda rĩrĩ tũkũ invite praise and worship. Amen. Mwathani agocwo. Gĩkũyũ kiugaga ng'aragu ĩingatagwo na nda. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tondũ kwĩna heho ĩno tũkũmĩingata na kĩgoco, ĩra ũcio ũngĩ ĩno tũkũmũingata na kĩgoco. Amen. Nĩ tũkũgoca Ngai na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Makofi kwa Bwana Yesu. E, makofi kwa Bwana Yesu. Mũthuri mũthigwa ngiuma nako ainaine kĩrĩma gĩa Zayuni, akiuma thakame-inĩ ya Jesũ ainaine kĩrĩma gĩa Zayuni. Ĩ mũthuri mũthugu akiuma nako ainaine kĩrĩma gĩa Zayuni, oh, akiuma thakame-inĩ ya Jesũ ainaine kĩrĩma gĩa Zayuni, ainaine ainaine. Praise. Fungua kinywa chako mbele yake Mungu, muthathaiye rucini rwa umuthi, raha mawiko make muturire-ini waku, thiini wa ritwa ria Jesu. We give you praise, we give you glory. There is none like you, Jesus. We worship you, King of Kings and the Lord of Lords, this morning. We glorify your name. Hingũra ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ and just tell God you are good. Just speak to him. Check on to thank you, Jesus. Just open up your heart. Ĩra Ngai nĩwe agĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you, Holy Spirit of God. Nĩ ngũraha mawĩko maku, Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ, nyanĩrĩre njuge wĩ mwega. Thank you, Jesus. Oh, nĩ ngũraha mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩ ngũkũinĩra. Oh, tigatiga kuga ũrĩ mwega, tigatiga kuga wĩ Ngai. Nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire, Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Oh, tigatiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire, Baba, ũnjĩkĩire. ndikariganĩrwo na rĩ. Oh, tigatiga kuga ũrĩ mwega, tigatiga kuga wĩ wĩ Ngai. Nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire, Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, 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 wĩ mwega Jesu. Oh, wĩ mwega. Hey. Oh, Jesu, wĩ mwega. Jesu, twakwambararia, wĩ mwega Jesu. Haleluya. Oh, wĩ mwega. Oh, haleluya. Ene twagũkumia, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. Oh, wĩ mwega Jesu. Haleluya. Oh, wĩ mwega. Odakwambararia, twakwambararia Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega. Oh, wĩ mwega, wĩ mwega. Oh, wĩ mwega. Just tell him he is good. There is none like him. He reign in power, in majesty. Who can be compared with you? Tũngĩkũhanania na kĩ, Ngai? Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai warĩ kuo, gakorwo kuo, kana wĩ kuo. We nĩwe ũgũtũũra na wĩ mwega Jesu. You who do not treat us According to the magnitude of our sins, we worship you this morning. We bow down before you, dear Lord. We join the 24 elders in heaven and the four living creatures just to worship you in the name of Jesus. In the beauty of your holiness, O God, we worship you. We give you praise. Shakaya namahanda. Rima shatamayanda rababoza. Reka soka teraboza. Yekaya namahanda. We give you praise, O Lord. Rakosa katerabashata. Makayanderi baboza. Shala makataya raba. We give you praise, O God. Oh. Thank you, Jesus. We nĩwe ũhotaga mothe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwa we nĩwe. Niwe uhotaga mothe. Ũikarĩire Jesu. Ũikarĩire ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ũhatũraga. Ũhatũraga. Ũhatũraga Jesu. Hatĩka-inĩ. Nĩkĩo ndenyihia ngwa we nĩwe. Niwe ũhotaga mothe. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia. Tũmwĩre ithuothe we nĩwe. Niwe ũhotaga mothe. Marĩa tũtangĩhota nĩ ũhotaga Ngai. Ũikarĩire. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhatũra Mwathani. Ũhatũraga. Tũhatũre Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Hatĩka-inĩ. Hatĩka-inĩ, Jesu. Nĩkĩo ndenyihia ngwambararie. Thank you, Jesus. Nĩ wega Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. We wombire thĩ na igũrũ na indo iria ciothe cirĩ kuo iria tuonaga na maitho na iria tũtonaga Ngai, we nĩwe waciũmbire mũthamaki mwega. The heavens declare your glory. The things that you have created, dear Lord, manifest your wisdom, O God. We are also part of your creation. You have created us in your image and in your likeness. And you have gathered us here today to worship you. Turenda kunyitanĩra na athuri 44 24 na ciũmbe inya iria ciĩ muoyo Mwathani tũgĩthathaiya rĩtwa rĩaku Jehova tũkiuga wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe Ngai. We nĩwe wĩrĩ ira ũmũthĩ na rũciũ Baba. Hakuna Mungu mwingine wa kufananishwa na wewe. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili utukufu Bwana, zote na heshima ni zako. Asubuhi ya leo Bwana, sisi kama watu wako Bwana, tunakushukuru, tunasema ni asanti. Kwa sababu umetukusanyisha katika mahala hapa, ndiposa tukaleta ibada zetu kwako, Baba wetu wa mbinguni. Ombi letu kwako Bwana asubuhi ya leo, may you accept our worship, may you accept our praises, may you accept our service, may you accept our coming into your presence, dear Lord. Tũretĩkĩrĩka mbere yaku, Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai, tũgacokia ngatho nĩ tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, tha ciaku nĩ njerũ oro rũcinĩ. Mwathani, tha ciaku nĩ njerũ oro rũcinĩ. Baba, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani rĩ, we desire that we may subscribe to the mercies of this day. Jehovah God, you who do not treat us according to the magnitude of our sins, O God, we exalt you this morning. Tutirĩ na wega tũngĩrũgamia mbere yaku, Mwathani. We have nothing in our hands to bring to you but to come to you through the blood of Jesus Christ, thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtwaragĩrĩria, Mwathani, ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ rĩ, nĩyo tũroka na tũgakũririkania atĩ no njigũ, Mwathani, ĩtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtuĩke atheru na tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, Baba, nĩ tondũ ti itherũ nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ twarĩtie mĩario ĩrĩa, Mwathani, wonete ĩrĩ mehia, nĩ tumĩte wega-inĩ waku. Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa matagĩrĩire mbere yaku, Jehova, na njĩra ya kwaga gwĩka na nginya gwĩka. Mwathani Ngai, tũrũgamĩte rũcinĩ mbere yaku, Baba rĩ, nĩ tũĩ atĩ tũtiagĩrĩire kũrũgama mbere yaku, Baba, tiga ũtũtheririe na thakame ya Jesu na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Mwathani, purge us, O God. Cleanse our sins, O God. Our conscience, our Father. We have sinned against you, dear Lord. We have done things that you have seen as evil, O God. And you are righteous if when you charge us, O God, because you desire truth in our innermost being, dear Lord. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũhera mehia maitũ, Mwathani, as individuals, O God. Kũrĩ kũrĩa, Mwathani, tũtekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tũgũkũria ũtũrekere. Mwathani, kũrĩ twagĩte gwĩka, Jehova Ngai, tũrekere no tũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrotuĩka a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Ngai, gũkena nĩ arĩa moheretwo mehia nĩwe. Ngai, gũkena nĩ arĩa marekeirwo mehia nĩwe. Mwathani, them that you does not, Jehovah God, count any sin upon them, blessed are they. Dear Redeemer Master, we are grateful because, Jehovah God, you have promised that if we come and confess our sins, you are faithful, dear Lord, to purge us all our unrighteousness, O God, and make us fit to stand in your presence. We thank you because you do not treat us according to the magnitude of our sins. No nĩ ũtũrekagĩra. Ngai, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrekera mehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, there is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus. We know that we are forgiven, and as we approach your throne this morning, dear Lord, we have this confidence that indeed there is grace to help us in our times of need. We receive the grace of the day. We receive the grace of the day. Nĩ twamũkĩra ũtugi wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Mwathani, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgũtuĩrwo cira nĩ mawĩko marĩa twĩkĩte tũkauma wega-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrekera. Mwathani, nĩ twacokia ngatho, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo nyingĩ, Mwathani, iria ũtũhete. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa afya njega. Mwathani, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ngai, nĩ tũkenete nĩ mawĩko maku. Mwathani, we nĩwe ũtũhete gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Mwathani, tũtiringĩkĩte, Jehova Ngai, mũthenya ona ũtukũ. We have not been smitten, dear Lord, na nĩkĩo tũrĩ Tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho nĩ iheo iria ũtũhete Mwathani. We thank you because of even you are calling, O God, that has no repentance, O King of glory. Ũgacoka ũgatũhe a platform of expression of our gifts, dear Lord. We praise you, dear Lord. We thank you, our Father. Nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho nginya nĩ kĩheo gĩa kanitha ũyũ Mwathani, the one that you have stated it at the gates of this city. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ, Jehova Ngai. Tũgacokia ngatho nginya nĩ iheo cia ciana iria ũtũhete, mawĩra marĩa tũrutaga Mwathani, mabiacara maitũ, nĩ tũragũkenerera nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte. They have become a channel through which you have blessed our life, through which, Jehovah God, you have blessed our tables with the food, O King of glory. We are so, so grateful, dear Lord. We thank you even for the gift of our nation. The Bible says you are the author of nations, dear Lord. You have given us a wonderful country called Kenya, dear Lord. Na nĩ tũkwenda kũmĩambararia harĩ we Mwathani. You know the destiny of this nation. Nĩ tondũ ĩrĩ moko-inĩ maku, Baba witũ wa matu-inĩ. We are grateful because of them that are in authority. Gũtirĩ andũ mũndũ ũkoragwo authority-inĩ tiga arĩa wĩtĩkĩrĩtie we mwene Ngai. Nĩ tũkwenda kũneana atongoria othe a bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkũrio matongorie, mũthamaki mwega. Roho waku mũtheru aroma ministera Mwathani, na nĩgetha decisions iria ciothe Mwathani makũmĩka as far as this country is concerned ikorwo ciumanĩte na kũrĩ we na ikorwo irĩ cia kĩrathimo, no ti cia kĩrumi. Mwathani, nĩ tũkwenda kũhera on behalf of them, Jehovah God, nĩ tondũ wa mĩario marĩtie Mwathani ĩgacogera ngũĩ, Baba, ĩkarehe ikuũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mwathani, nĩ tũkwenda kũhera tũrũgamĩte mbere yaku Ngai, na tũgakũria atĩrĩrĩ, we ũhotaga mothe, Baba rĩ, gĩũke nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani, na ũtũgitĩre na wĩke kũringanagia na wendi waku Mwathani. Tugacokia ngatho because we know our nation is not gonna be destroyed, but is gonna stand strong, dear Lord, as an example, as a springboard in Africa and the nations beyond, for the glory and for the honor of your holy and mighty name. Our Father, we surrender ourselves to you. We thank you for each and every individual need in this sanctuary this morning. We nĩwe ũĩ maũndũ na mabataro maitũ, Ngai. Kũrĩ mokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani na mĩĩrĩ yao nĩ mĩrwaru, Jehova, na githĩ tiwe Mwathani kũgerera mahũra marĩa wahũrirwo, Jehova, iboko na mĩtũnda iria wahũrirwo, Ngai, na githĩ tũtiakĩamũkĩrire ũhonania mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai rĩ? Kũngĩkorwo kũrĩ na ũmwe witũ mũrwaru, mũthamaki mwega, na arĩ thĩinĩ witũ, nĩ tũkwenda gwathĩrĩra ũhonanio waku harĩ mwĩrĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. May we start receiving our healings in the name of Jesus. We declare that this is Mount Zion, where healing flow from the throne of mercy in the name of Jesus. We declare that sicknesses is not our portion. We are healed from the crown of our head to the sole of our feet. We declare that it is well with each and every one of us, for the glory and for the honor of your holy and mighty name, our Father. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani marakũhoya nĩ tondũ wa opportunities, mũthamaki mwega, na githĩ we tiwe ũhingũraga mĩrango, Ngai? Ĩrĩa wahingũra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga. Mwathani, I ask you in the name of Jesus that you may open doors for each and every soul, each and every individual, dear Lord, who is crying for an opportunity to make wealth. Dear Redeemer Master, we give you all the glory and we give you all the praise, dear Lord. Arĩa maragerera ihinda iritũ Mwathani rĩ, Jehova Ngai, ndũkĩmakinyĩria ũtugi waku, Baba. Arĩa Mwathani mararĩrĩra mĩciĩ yao rĩ, mũthamaki mwega, ndũkĩarie kiugo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha kũgĩa ũtheri thĩinĩ wa mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Mwathani mararĩrĩra ciana ciao rĩ, mũthamaki mwega, nĩ twakũria Ngai atĩ ũrocirathima na ũcihũndũre ituĩke cia gũka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkwĩra mũthamaki mwega tũrĩ mbere yaku, no ugaga nĩ ũmoĩ ona mbere ya twarĩtie harĩ we Ngai. No nĩ tũkwenda kũneana service ĩno moko-inĩ maku, tũgĩkũhe the highest place in this meeting. Dear Lord, we desire that we decrease, that you may take the highest place. For you created all things that you may have the glory. We ask you to take the glory over this meeting. Mũhunjia ũrĩa ũtũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ, we receive her as a gift and as your servant. Wanamũhũthĩra Mwathani, na no wamũhũthĩra Ngai, no rĩu Mwathani, thĩinĩ wa service ĩno rĩ, we want to ask you in the name of Jesus atĩ ũromũhe double anointing. Akĩaria kiugo gĩaku rĩ, kiume kĩrĩ ta mũcare, nĩgetha ũke ũthece ngoro citũ, na nĩgetha mũtũrĩre witũ ũgarũrũke, na nĩgetha ũtwambararie kuma level ĩno nginya ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani, nĩ tũkwenda mũno Mwathani ũtwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, because a man shall not live on bread alone, but by every word that proceeds out of your mouth. You are welcome, Holy Spirit, that you may take over and minister to us. For this is our humble prayer of faith in Jesus' name. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩtwagũtĩĩa, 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 we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra, wĩ mũtheru. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ tũranyita ũgeni ona arĩa moka gũtũ join, arĩa maingĩra, karibuni na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentation, na nĩ tũkwambĩrĩria na kwaya itũ, na praise team ĩharĩrie. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega tũkĩ invite praise and worship. Hallelujah. Praise Jesus. Amen. We are going to sing a song that says, "Jesu, carry me." And I want you to talk to that mountain that you're going through right now, because there is nothing that is too hard for our God. Amen. Okay, dance for Jesus. Aya, cheza. Yeah. Go through many waters, many mountains, just made a way for me. He gave me victory through every valley, every gate, just made a way for me. He gave me victory. Say, Many waters, many mountains, Jesus made a way for me. Oh. He gave me victory through every valley, every gate. Oh. Jesus made a way for me. He gave me victory. Blessed be the Lord, the God of David. He taught me how to walk. Now I know to fight with lifted hands and on my knees, oh, crying out, clapping hands. I lift a shout, I praise a song, I pray, 'cause victory is sure Through many waters, many mountains, Jesus made a way for me. He gave me victory through every valley, every gate. Oh, Jesus made a way for me. He gave me victory through many waters, many mountains. Jesus made a way for me. He gave me victory through every valley, every gate. Oh, Jesus made a way for me. He gave me victory. I came running, Jesus carry me. I came crying. Jesus wipe my tears. He touched my life and he gave me life. Oh, he healed my body and made me whole. I came running, Jesus carry me. I came crying. Jesus wipe my tears. He touched my life and he gave me life. Oh, he healed my body and made me whole. Many waters, many mountains, Jesus made a way for me. He gave me victory through every valley, every gate. Jesus made a way for me. He gave me victory. Oh, through every valley. Many mountains, Jesus made a way for me. He gave me victory through every valley, every gate. Jesus made a way for me. He gave me victory. Aya, cheza, cheza, cheza. Dance for Jesus. Talk to that mountain. There is nothing that is too big for our God. Yeah, cheza, cheza, cheza. Oh, who are you, oh mountain? Who are you? Who are you? Who are you, oh mountain? Who are you? Who are you? Who are you, oh mountain? Talk to Who that are you? Who are you? Who are you, oh Who are you? mountain? Who are you? Uliza tena. Who are you, oh mountain? Who are you? Before my God. Who are you, oh mountain? Who are you? Who are you? Who na Kikuyu, tutapatiwa ni ya elder kama anaombea watoto. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni wakati wa kuombea watoto, naomba wakuje. Watoto kujeni. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro. Twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩenda gũtũrathima, na tũtũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kunaye ako na wimbo? Ah? Kuna wimbo? Memory verse wimbo? A boy and a girl. Kuja. Oh, mmefika nyote? Sawa. Anza. Praise God. Praise God again. My name is Maya Modhoni and I have a memory verse. Philippians 4:13. It says, "For you can do all things through Christ who strengthens us." Thank you. Amen. Tumpigie makofi. Aha. Praise God. Praise God again. My name is Jane Ochiko Kele and I have a song. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow. If you want to grow. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Thank you. Thank you. Tumpigie makofi. A boy. Kuja, kuja. First Peter chapter 3 verse 10, it says, as the scripture says, whoever wants to enjoy life and wishes to see good times must keep from speaking evil and stop telling lies. Makofi. Micah 7:7, it says, "But me, I am not giving up. I am waiting for the Lord to make me things right." Au, makofi. Hata sisi tumekuwa challenged. Tutafute ma memory verse. Si ndio? Tusimame. Tubure wĩtĩkio, tubure ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nataka kutuongoza? Kuja. Aya, wacha atuongoze. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, akĩgĩa ya Roho Mũtheru, akĩgerio Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩũka, akĩhaica akĩhaica mwenye hinya wothe, na kwĩ mekwo ũke gũkũ thĩ na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na mehia na kũgũrwo kwa mwĩrĩ na muoyo ũtarathira. Amen. Amen. Tupigie Kamau makofi. Tupige magoti ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi njema, tunaliinua na kulisifu jina lako. Twasema ni asanti kwa sababu ya kutupatia uhai, kwa kutupatia nafasi ya kuja katika nyumba yako Bwana. Hiyo ni jambo hatuchukui likiwa la kawaida, lakini tunajua imechukua mkono wako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya baraka ya hawa watoto. Bwana, ni wewe umetubariki na hawa watoto hivyo bure, na hivyo tunasema ni asanti. Tunataka kuwakabidhi mikononi mwako Bwana wa majeshi. Hawa watoto ni wachanga, wengine wanaenda shule, wengine wanakaa nyumbani, lakini Bwana wewe tunajua unawapenda na walizaliwa wakiwa na kusudi. Ndio tunataka kuwakabidhi mikononi mwako Bwana, wanapoendelea kukua Bwana, wakuwe wakipendwa na watu na hata wewe Bwana Yesu ukiwapenda. Tunawaombea kibali katika maisha yao Bwana, wakitangamana na watu wale wengine, Mfalme, kibali yako iwe juu yao. Tunaomba kwa sababu ya wale wanaenda shule, wakienda na kurudi Bwana, tunaomba uwalinde Mfalme, wakienda shule na wakirudi wakiwa salama, tutalitukuza jina lako. Tunaomba kwa sababu ya wale wachanga sana, wale wanaachwa manyumbani, Mfalme, hata wao wazingire na damu yako na mwana Yesu Kristo, ili Bwana wasije wakapata madhara yoyote ile inapata watoto wakiwa wachanga. Tunaomba kwa sababu ya afya ya hawa watoto, endelea kuwapatia afya njema Bwana, ili waweze kuendelea kukua wakiwa na uzima wa mwili. Tunakumbuka wazazi wengine Bwana, wamekuomba na wakutarajia ili uweze kuwabariki na watoto. Unapobariki hawa Bwana, kumbuka hawa wazazi. Kuna watoto wengine Mfalme wako mahali duni, wengine wako na wazazi kwa majela, wengine wako mahali kuko na vita Bwana, wengine wako kwa street, Mfalme wa ajabu, wakati kama huu wa baridi nyingi. Bwana, hawa watoto kwa sababu hata wao tumeimba tukasema unawapenda na unawajua. Tunaomba baraka zako juu ya hawa watoto Bwana. Bariki hata wazazi wanaposhughulikia hawa watoto, wanapotoka kutafuta na kulea watoto kulingana na mapenzi yako Bwana, wabariki Mfalme, ukuwe wa kuprovide mahitaji yao yote Bwana. Tunakushukuru hawa watoto wakitoka kwenda kwa class ili kufundishwa neno lako, fungua fikira zao Bwana, ili waendelee kuelewa, kukuelewa na kukuelewa zaidi Bwana. Asante kwa sababu ya walimu wao Bwana, hata na wao ukibariki hawa watoto, bariki nyumba zao na uwabariki Bwana. Tunakushukuru na kukuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie watoto makofi wakienda classes. Junior Secondary, JSS akuje. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi Mungu anawapenda sana, anawajali na anawafikiria mambo mema. Tuombe. Baba wetu, tumekuja mbele zako mara tena, mfalme wa ajabu, tukisema wewe unastahili sifa, wewe unastahili utukufu. Tunakushukuru kwa sababu ya hawa watoto wamesimama mbele yako Bwana. Bwana, si kwa makosa ya kwamba wako katika madhabahu, ni wewe umewagogagoga na ukawaleta katika nyumba yako Bwana wa majeshi. Tunataka kuwakabidhi mikononi mwako, tukijua ile hali wako ni hali ya transition, sio watoto na sio watu wakubwa Bwana, tukijua ya kwamba kuna mabadiliko mingi yenye inafanyika katika fikira zao, mili yao, yenye hata wao wenyewe hawawezi elewa. Lakini katika hii hali Bwana, tunaomba uweze kuwalinda kutokana na huyo muovu. Uwalinde kutokana na peer pressure na watu wengine Bwana, wale wanakuja kuwapatia mawaidha isiyofaa. Bwana, zingira hawa na damu ya mwanao Yesu Kristo wakati wanatafuta identity Bwana, wakati wako na maswali mingi wanaojiuliza kuhusu wao wenyewe na kuhusu ile mambo inawazingira. Bwana, tunaomba uwapatie jibu. Tunaomba Bwana ya kwamba hawa hakuna hata mmoja wao atapotea, wataendelea kukua wakikujua, wakikujua zaidi na zaidi, tukiomba kibali yako juu ya maisha yao, juu ya masomo yao Bwana, juu ya familia zao Mfalme, juu ya shule kule wanasomea, kila mahali waendapo Bwana, wafungulie njia zako na uwapatie kibali yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Wende salama, tuwapigie makofi. Youth wanarika. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Bwana asifiwe. Wanarika, ni mkono wa Mungu umewabeba pale mumefika. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea Bwana, tuendelee kuja katika kanisa, tusichoke, maana Bwana ako na mpango mzuri juu ya maisha yenu. Tuombe. Mara tena Bwana, tumekuja mbele zako tukijua Bwana wewe huchokagi kutusikiliza, na ndio Bwana, mbele yetu kuna hawa wanarika Mfalme, wameacha mambo mingi, wameacha marafiki, wametoka kwa nyumba kukiwa na baridi nyingi, lakini wakaona ni vyema waje katika nyumba yako. Hiyo Bwana tunajua sio bure, lakini Bwana, hii siku utakuwa wa kuikumbuka katika maisha yao. Ndio Bwana, tunataka kuwaleta miguuni mwako Bwana. Wamekuja hapa kama wanarika binafsi, wamekuja kama kikundi ya wanarika Bwana. Biblia inatuambia ya kwamba wewe unawajua na unawajua na majina yao, unajua pale wanapitia, unajua pale wamefika Bwana. Tunasema ni asanti Mfalme, pokea sifa, pokea utukufu. Wakati huu tunajua ni wakati mgumu sana wa wanarika katika nchi yetu, lakini Bwana, maombi yetu asubuhi ya leo ni ya kwamba hawa wako hapa na wengine hawako hapa, uendelee kushikilia mafikira yao Bwana, uendelee kuwapatia amani yako Bwana wa majeshi. Wakati ukiwa mgumu sana Bwana, tunaomba uweze kuwapatia matumaini, kwa sababu wakikosa matumaini roho zao zitainama. Lakini Bwana, wewe tunajua unawapenda na unawajali, na ile mipango uko nayo ni mipango mema ya kuwapatia tumaini and even to give them a future. Bwana, tunawatakaza, tunawazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo. Hawa hawatapatana na hatari yeyote katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale Bwana wamemaliza colleges, universities, technical schools, wako hapa Bwana, wanakuaminia na wanakugoja Bwana, wakumbuke. Kuna wale Mfalme wanatafuta kazi Bwana, hata na wao tunaomba uweze kuwafungulia njia zako, njia zilizo na haki Bwana, wakumbuke. Tunakumbuka Bwana ya kwamba katika katikati ya hawa kuna wale wamefika mahali wanatafuta wachumba, saa ingine inakuwa gumu, saa ingine hawajui waanzie wapi, lakini tunaomba Roho wako Mtakatifu awaongoze kwa wale wanaowafaa, kwa wale wanamcha Mungu na wale wanakuogopa. Wote Bwana, tunajua kila kijana aliye hapa binafsi ako na hitaji. Tunaomba Mfalme ukutane na mahitaji yao Bwana, kulingana na utajiri wako uko mbinguni. Wakati wana maswali Mfalme, wakumbuke. Wakati wanasikia kama wamezidiwa, wapatie kutulia Bwana. Wewe ni Bwana wao, kuwa na wao Bwana katika kila hali. Wakienda wakirudi, wakumbuke Bwana. Wakiketi Mfalme, saa ile wanaomba mambo tofauti, wasikilize Bwana. Tunawabarikisha mikononi mwako Mfalme. Hata na wao tukiomba kibali yako iendelee kuwafuata wakienda na wakirudi, wakiingia kwa maofisi kutafuta kazi, wakianza biashara Bwana, wakiongea na wazazi Mfalme, wakiongea na watu wote Mfalme, tunaomba kibali yako iweze kuwatangulia Mfalme, kwa maana hawa ni washindi na zaidi ya washindi. Bwana, tunaomba Mfalme ya kwamba utaendelea kuwabariki wao na hata familia zao, Mfalme wa ajabu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Barikiweni, tuwapigie makofi wanarika. Thank you Elder, nĩ ihinda rĩu reke tũmũhũrĩre rũhĩ. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ LCC secretary witũ. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ĩĩ, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ amenyereire na agathiĩ na mbere akĩrohagĩria wega wake na ngaikara ndĩmũkenereire. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaura Gĩcũhĩ. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ tuma nake rũcinĩ gwa kahinda kanini. Ngamũnyita ũgeni na ngoria mũigue mwĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo nĩguo tũthiĩ na mbere tũkĩmũgoca inyuĩ mwĩ gũkũ na nginya arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ. Nĩ ngwenda kũũria kana no tũkorwo na mũgeni. Nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũingĩra gũkũ kanitha ũyũ, ũrũgame nĩguo tũkuone na tũgũkaribishe wega. First time visitor, ĩĩ twĩ nao, twĩ nao. Kwaya, karibisha wageni. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Thengiũ kwaya, ageni aitũ nĩ tũkũmũria wona service yathira mũtikambe kũinũka. Ushers acio nĩ mekũmuonia harĩa mũngĩgĩa na gĩikaro nĩguo tũhote ona ithuĩ kũmũtuga na mũgĩe na kahinda ga kũgeithio nĩ amwe a elders aitũ. Karibuni sana. Sunday kiumia kĩrĩa kĩrarĩ ho nĩ twarĩ na mũcemanio wa LCC na nĩ twagĩire na mĩario mĩingĩ mĩega na proposals citigaine. Ĩmwe ya proposals nĩ atĩ nĩ tũgũcenjia hanini mathaa maitũ ma service nĩguo service ya mbere ĩkanjagia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo ĩgathiraga thaa 4 na kũhe kahinda service ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩrĩanjagia thaa 3:30 nginya thaa 6:30 o ta kawaida. Hĩndĩ ĩrĩa Hĩndĩ ĩrĩa changes icio cikwanjĩrĩria nĩ tũkũmũmenyithia. It is a proposal na yakĩrĩkia gũtuĩka ratified nĩ tũkũmũmenyithia. Na no kiumia kĩrĩa kĩroka, gĩkĩ kĩroka tũgakorwo nĩ kiumia kĩa JPRC, koguo Sunday tũgakorwo na service ĩmwe, na service ĩyo ĩkanjĩrĩria kwanjia thaa 3 nĩguo JPRC marehoire nĩguo makorwo na ihinda rĩega rĩa gũtũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri na presentation iria magakorwo nacio. Koguo mũkorio mũgoka tene, mũgoka tene andũ a service ya kerĩ, tondũ service ĩkanjĩrĩria thaa 3. Nao deacons arĩa magakorwo on duty nĩ deacons othe nĩ mũkorio mwĩrutĩre nĩguo mũgĩ support JPRC wĩra-inĩ ũcio. Na kuma kwĩ LCC, leaders a group othe nĩ marorio arĩa mataneanĩte riboti ciao maneane ũmũthĩ, nĩguo ũhoro ũcio wagĩrĩre. Kuma kwĩ PCMF, arũme othe nĩ mũrathiĩ na mbere kũririkanio atĩ tũkiuma nja tũkagerera harĩa ũguo desk-inĩ ya PCMF, tondũ nĩ makoragwo na information na maũndũ matiganĩte mangĩenda kũmũmenyithia nginya ona mũkĩ-update-aga records cianyu na mũgakĩgeithia officials a PCMF. Nĩ ngwenda kũmũririkania kuma kwĩ evangelism team atĩ o Wednesday nĩ tũrakorwo na mahoya rũcinĩ kwanjĩrĩria thinacara nginya thaa 1, no ithaa rĩmwe tu kamũira ũthiĩte wĩra ũkaingĩra ũkagĩa na ihinda rĩega rĩa kũgoca na kũhoya Mwathani ũtanathiĩ wĩra-inĩ. It's a good experience na niĩ no ndĩmwĩhoe akorwo ndũrĩ ũroka ũke. Ĩrĩkoragwo Wednesday ciothe rũcinĩ kwanjĩrĩria thinacara. Health team nao no gũtũririkania atĩ services ciao nĩ marathiĩ na mbere na me on standby, atĩ ũngĩenda ũtungata wothe wa health team me harĩa first floor, wabici yao ĩng'etheire wabici ya administrator, na mũgakaribishwo inyuothe. Youth nao nĩ magakorwo na worship fellowship Friday ĩrĩa ya tarĩki 18 July na ĩkanjĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Brigade nĩ mauma na movie maronia ciana cia kwanjĩrĩria grade 6 nginya grade 9 ũmũthĩ Melody Hall. TTC nao nĩ ĩratũmenyithia, nĩ ĩratwĩhoya atĩrĩrĩ, mena program ĩrĩa maugaga support an inmate, ũkarũgamĩrĩra mũbungo ũmwe athiĩ na mbere na gũthoma mathomo macio ma TE, ordinary diploma, namo marĩhi nĩ ciringi 7,000. Koguo ũngĩrĩha 7,000 nĩ ũrũgamĩire mũbungo ũmwe athome na arĩkie, na macio nĩmo mahoya marĩa andũ a TE maratwĩhoya. Goshen District nĩ district ĩno tũriganĩtie gũkũ-inĩ, ĩkoragwo haha ũguo, na Goshen District nĩ matũharĩrĩirie hymnal bonfire. Ĩno ĩgakorwo tarĩki 18 Friday o ĩyo, na ĩkanjĩrĩria thinacara nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Koguo tũramwĩhoya inyuĩ mũikaraga haha ũguo hakuhĩ, kuma o haha gũthiĩ ũguo nginya Kaco, nginya o kũrĩa Thena ũguo, inyuĩ mũkaga gũkũ na neighbors cianyu na arata anyu othe mũgoka hymnal bonfire. Good experience, na nginya ona arĩa matarĩ a Goshen nĩ makaribicĩtwo Friday ĩyo ya tarĩki 18. Now, family ya Mr. Juma, Juma na Teresa nĩ mũkũmaririkana na kũhĩtũkĩra kandi ĩno thaka ũguo mũkũmĩona, nĩ maramũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa kũrũgama nao hĩndĩ ĩrĩa mara mara kĩeha na gũcakaĩra gĩkuũ kĩa mamu wao. Mũrarũgama hamwe nao na mahoya na nginya na indo cianyu, makamũcokeria Ngai ngatho mũno na makauga Ngai amũrathime. Na ngĩtiriha itaneta chairman witũ nĩguo atũtangathĩre maũndũ mangĩ, nĩngwenda gũkaribisha wakiri Joan Dorongo nĩguo atũtĩtĩrithĩrie hau ũguo ha JPRC week. Nĩngũmwĩhoya mũ appreciate Joan Dorongo. Mwathani agocwo kanitha. Ngai akumio. Nĩ wega mũno kũrĩ session nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria ũhoro ũyũ wa gũka gũtĩtĩrithia this maũndũ maya ma JPRC. Nĩ twaririe kiumia gĩthiru na kiumia kĩu gĩatongoirie. Na tũrĩ na mũgeni ũrageithania. No wega, ĩno nĩ nyũmba ya Ngai na nĩ nyũmba ya ithe, o toguo arĩ baba witũ nĩ agũtungatĩrwo. Ngũmwĩraga andũ arĩa twarĩkanĩire last week Sunday, rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ rĩracenjia, njĩtagwo Joan Dorongo, no nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, na nĩ ndĩrona ona inyuĩ mothiũ manyu nĩ ma andũ arathime, tondũ mwĩrire heho yeterere, inyuĩ mwambe mũke tũgoce. Mwathani agocwo mũno. Haya, mũririkane ũrĩa twarĩkanagĩra ũhoro wa ũhoro ũcio wa human rights, justice na unity. Na nĩ tũrahoire na tũraiguĩrwo mũno nĩ LCC, na nĩ ndĩracokia ngatho. Ngurubu nyingĩ mũno nĩ iracokanĩrĩria na ikageria gũikia kĩndũ thĩinĩ wa program ĩno ĩtuĩke nĩ ya kanitha wa PCEA Thika Town Church, ĩkĩnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ, amwe mohetwo, angĩ nĩ gweterera metereire gũgathiĩ igoti makorwo magĩthiĩ through their cases. Na nĩ wega nĩ tondũ wa generosity yanyu na kwĩrutĩra. Rĩu tũkiumagara harĩa ũguo nĩ hagũkorwo na deacons na Asha, nĩ ndĩramona, nĩ ndĩrona wa Mũhwang'a. Mwaheo ikabũ harĩa mũrango-inĩ nĩ andũ atatũ. In fact, I can see Wambugu also. Nĩ mũgũtũteithia at each of the points cia kumagara, mũndũ nĩ arikie kĩndũ ho, onakorwo ndũnakinya gwĩkĩra igoti kana crocs kana toothpaste, wekĩra ciringi ĩyo yaku nĩ ĩgũthiĩ gwa treasurer na nĩ agũtũigĩra. Na nĩ ndaririkanio rĩngĩ, toguo mũrona screen-inĩ, with the support ya LCC nĩ maramũheire hashtag ĩtagwo prison. Na prison ĩno nĩ maruta marĩa marĩrutagwo not for JPRC, no kũringana na kũiguanĩra tha na ciĩko cia tha iria tũratanya tũrĩthiaga nacio throughout. Hashtag ĩyo nĩ ĩrĩkũhotithagia ũgekĩra kĩndũ ho nĩguo andũ aya matige kũhũthĩra ibuku rĩa Ngai rĩa gũthiĩ bata, tondũ nĩ twerirwo nĩguo mekaga magĩtarũraga Bible. Tũgerie ona secretion ĩyo ya kiugo kĩa Ngai gĩtige gũkoragwo gĩkĩhũthĩrwo njĩra ta ĩyo tondũ wa kwaga the lack. Rĩu tũnyitanĩre ithuothe, na nĩ ndakena nĩ kuona mũrĩ o hamwe na ithuĩ. Any single shilling ti nini, tondũ yoyanĩra kenyũ na kenyũ koyanĩre nda. Sunday gĩtũmi gĩa twende kũ collapse service nayo mũnyite, twĩtĩte wakiri wĩtagwo Tom Macharia, wakiri ũcirĩte mũno na nĩ human rights defender, agoka tondũ ona kwao nĩ akĩhunjagia, atũhe kiugo kĩa Ngai anyitithanĩtie hamwe na gĩthomo gĩa sheria. Theme ya kanitha ya mwaka ũyũ nĩ cohesion na justice na unity, ĩrutĩtwo Thaburi 133. Nĩ gĩthomo kĩa bata mũno tondũ one nation Kenya for a time such as this ndĩrĩ yakinya hau. Nĩ ihinda ritũ tũrĩ ta andũ a Kenya twende gũkorwo tũrĩ one nation serving under God, nĩguo tũkorwo tũgĩ promote ũiguano na ũrũmwe. Tũtongoretio nĩ Mwathani. Ngai amwĩke wega na mũtikariganĩrwo Sunday tariki 20 nĩrĩo gũgakorwo na kiumia kĩu kĩa JPRC Sunday. Kuma rũciũ nĩ tũkaloncherwo nĩ mũtungatĩri kiumia gitũ o mũthenya o mũthenya kiumia-inĩ kĩu kwĩna activity. Nĩ wega nĩ districts iria iratũnyitire ũgeni na nĩ ndĩraigua andũ maranyitana district igĩrĩ ithatũ magetha mũndũ ũmwe wa gũka kũmathomithia mũthenya wa fellowship yao. Nĩ wega na kwĩrutĩra gwitũ Ngai atũhotithĩtie no tũgũthiĩ na mbere. Thank you very much for your attention. Thank you, John, for that good announcement. O kuongerera hau, Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Amen. Ndĩ mwega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ, makĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo and the gift of salvation. Just to support JPLC, ũguo mamũhoya mwĩrutĩre na indo cianyu ciothe, ũguo tissues icio, mathabuni, crocs na indo iria ingĩ mũndũ angĩenda kũheana citeithie andũ acio a prison, nĩ magũteithĩka mũno. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ service ya mbere nĩ tuma na committee ĩretwo steering committee that is now going to push for the fundraiser na project ĩno twĩnayo ya cukuru, na koguo nĩ maheirwo rũtha na mũtungatĩri amahoera, na nĩ ngũmathoma haha nĩguo mũikare mũkĩmamenyaga nĩa. So we have the LCC, Elder Gatata is there, Elder Jane Wakibia, Bwana John Mwaura niwe secretary witũ, Margaret Kimani niwe treasurer witũ. Nĩ tũrĩ na committee ya cukuru represented by two people, Mr. Sami Jaga niwe ũkoragwo ĩ committee chairman wa cukuru, twĩna Mrs. Roslyn Gashoka nake niwe ũkoragwo secretary wa committee ĩyo, twĩna members a development group, twĩna Martin Kamau niwe chairman wa development na Mr. Timothy Gitau niwe secretary wa development committee. Twĩna Mr. Stephen Waithiro nake niwe nĩ one of the senior members, just representing the older members of this church, na tena his wisdom and experience yake ĩrĩa nayo nĩ tũgĩte nĩ tũkĩmũhoya atũ join nĩguo tũtwarane hamwe. Tuna kuma LCC, we have two elders that have been seconded there, that is Elder Joseph Kamau na Elder Charity Dongo. And then we have two professionals arĩa tũraruta wĩra nao for now. We have Mr. Philip Boro, niwe advocate witũ na nĩ member witũ wa kanitha, niwe ũgũtũteithia na documentation ciothe. And then we have Mr. Jimmy Komu. Jimmy Komu is the chairman brigade na nowe architect na niwe ũkĩrutĩte wĩra ũcio tũrona hau ũguo. It is a vision na ihoya ritũ nĩ atĩ mũrũgame na ithuĩ na kanitha. Project ĩno nĩ yanyu, nĩ itũ ithuothe. It is a way of evangelism and having impact on this community that is just next to us. Koguo nĩ ihinda Ngai aheanĩte kũrĩ ithuothe, ona kũhana ũrĩa kũrĩ, nĩwe ũronire arĩ wega aheane kĩwanja kĩu, na ithuĩ o ũrĩa tũrĩ no gwĩtĩkia tũgwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ aheanĩte ihinda rĩrĩ. It is a time for you and I to give. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Amen. Koguo that is the vision that we are casting to you, na twamũhoera twahoya Ngai atĩ ona inyuĩ mwamũkĩre ũhoro ũyũ, mũiyũkie na tũnyitanĩre nĩguo tũhote gũtwarana hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkwenda kwanĩrĩra ũhoro wa kũheo license ya ũtungati, kuona atĩ Mr. Robert Mugambi Rĩũngũ, mũrutwo wa ũtungatĩri, nĩ erutĩte gĩthomo kĩa wĩra ũcio na akagerania na wĩra ũcio, na agerania a wĩra ũcio makĩiganio nĩ wĩra nĩ wĩruti wake. Nakĩo kĩama kĩa wĩruti wa ũtungatĩri gĩa kanitha wa PCA nĩ kĩgathĩrĩirie atĩ aheo license atuĩke mũtungati, na kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ ĩtuĩrĩtie wĩra wa ũcio ti Robert Mugambi Riũngũ, na ĩkona atĩ nĩeharĩirie wega aheo license. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio Mr. Robert Mugambi Riũngũ ũngĩgirĩria aheo license, nĩagĩrĩirwo nĩ kumbũra na nĩagĩrĩirwo kumbũra na wĩkĩrwo kĩhoto kũrĩ ya kũrĩ kũrĩ presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana PCEA Makongeni mweri wa 20th July 2025 mũthenya wa Kiumia thaa 3 cia rũcinĩ, na kwaga ũndũ ũngiumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũhe license atuĩke mũtungatĩri. Rĩrĩ nĩrĩo irianĩrĩra rĩa kerĩ, na koguo mũthenya ũcio wa 20th July nĩho agakorwo akĩheo license yake. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Asanteni. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ nĩ arĩa marathoma. Karibuni. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lilian Wanjirũ, ndĩ mũhonoku. Tũgũthoma ithoma rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa Thama 25 kwambĩrĩria 1 nginya 10. No tũthome hamwe. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nacio indo iria ũrĩhothithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici, nĩ zambarau, na wa gakarakũ, na gatani ĩrĩa njega, o na ngore cia mbũri, na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, o na njũa cia pomboo, na mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa, na maguta ma gwakio, na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, o na ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, o na tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ, o na gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. Mathondekere handũ haamũre ha gũikara, nĩ getha njikarage thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, o na ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrũo kũu thĩinĩ igaikara-rĩ, ũguo noguo ũgathondeka. Nĩmagathondeka ithandũkũ rĩa mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa, na kũraiha kwarĩo gũtuĩke mĩkono ĩĩrĩ na nuthu, na kwarama kwarĩo gũtuĩke mũkono ũmwe na nuthu, na kũraiha na igũrũ kwarĩo gũtuĩke mũkono ũmwe na nuthu. Na rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ. Ngai arathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nduta wa Mwangi na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Ahibirania 9 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 15. Rĩu-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere o nakĩo kĩarĩ na maũndũ maathanĩtwo ma mĩhoere ya kũhoyaga Ngai nayo, o na kĩarĩ na handũ haamũre he gũkũ thĩ, amu-rĩ, kwarĩ na hema yathondeketwo, ĩrĩa ya mbere, Na thĩinĩ wayo yarĩ na mũtĩ ũrĩa wa gwĩkagĩrũo matawa, o na metha, o na mĩgate ĩrĩa yaigagĩrũo Ngai. Hau nĩho hetagwo handũ harĩa hatheru. Na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtama kĩrĩa gĩa kerĩ kwarĩ na hema yetagwo Na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtama kĩrĩa gĩa kerĩ kwarĩ na hema yetagwo Handũ Harĩa Hatheru Mũno, nayo yarĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa gĩa gũcinĩrũo ũbumba, na ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro rĩahumbĩirũo na thahabu mbarĩ ciothe, igũrũ na thĩinĩ, na thĩinĩ warĩo nĩ haarĩ nyũngũ ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ, na rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathurĩte o na ihengere iria ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro. Ningĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu nĩ kwarĩ akerubi me na riri macuhĩrĩire gĩikaro kĩu gĩikaro gĩa tha. Na tũtingĩhota kwaria rĩu ũhoro wa indo icio mwanya mwanya. Nacio indo icio ikĩrĩ thondeke ũguo-rĩ, athĩnjĩri-Ngai matonyaga mĩthenya yothe hema-inĩ ĩrĩa ya mbere, makarutaga wĩra wao na ũtungatĩri. Ĩndĩ hema ĩrĩa ya kerĩ-rĩ, no mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ũtonyaga, o we wiki, rĩmwe o mwaka, na ndatonyaga atakuuĩte thakame ĩrĩa aarutagĩra Ngai nĩ ũndũ wake mwene, na nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kĩrĩndĩ marĩa ma wariga. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru amenyithanagia atĩ njĩra ya gũtonya handũ harĩa hatheru ndĩrĩ ĩronanio hĩndĩ ĩrĩa hema ĩrĩa ya mbere ĩtũire o ho, nayo nĩyo ngerekano ya gũtũgerekanĩria mahinda maya tũrĩ. Na kũringana na ngerekano ĩyo kũrutagwo maruta na magongona marĩa matangĩhota gũtũma mũndũ ũrĩa ũmarutaga agĩrĩre kũna ha ũhoro wa thamiri yake, kuona atĩ makoniĩ o ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, na wa mĩthemba mĩingĩ, namo no maathani makoniĩ o mwĩrĩ, maathanĩtwo mekagwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe makarũngĩrĩrio wega. Hĩndĩ ĩrĩa Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri-Ngai mũnene wa maũndũ marĩa mega makĩria gũkũ-rĩ, nĩahingũrire hema ĩrĩa nene na njagĩrĩru makĩria, o ĩrĩa ĩtarĩ thondeke na moko, ũguo nĩ ta kuuga ndĩũmbĩtwo mĩũmbĩre ya thĩ ĩno, agĩgĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, atakuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ, na akuĩte thakame yake mwene, agĩgĩkorwo akũũrĩte andũ ũguo na ũkũũri ũrĩa ũtagathira. Tondũ kũngĩkorwo atĩ thakame cia mbũri na cia ndegwa o na mahiũ o na mũhu wa mori icinĩtwo nĩciaminjaminjĩrio andũ arĩa me na thahu, nĩhotaga kũmatheria mĩĩrĩ. ya mĩĩrĩ yao ĩthahũke-rĩ, githĩ thakame ya Kristo o we werutĩire Ngai atarĩ na kaũũgũ na ũndũ wa Roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene-rĩ, ndĩngĩkĩria mũno kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehage gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo? Na tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ, nĩgetha arĩa metĩtwo makagaĩrwo igai rĩtagathira, o rĩrĩa merĩirwo, kuona atĩ nĩ harĩ na gĩkuũ gĩkuĩtwo kĩrĩa kĩamakũũrĩte mahĩtia-inĩ marĩa mahĩtirie hingo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũmahũrĩre hĩ nĩ tondũ nĩ matũthomera wega. Ngai amũrathime. Nĩgetha tũgathage ngoro citũ nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo 447, Mwathani ndĩ kĩga gĩaku, stanza ya mbere na chorus, please. Nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku, Mwathani, mathaa maya ma mĩaraho. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku, Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ũtwaragĩria, Mwathani, tũgakĩigua kiugo gĩaku na tũgaikara tũhũnĩte. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, Mwathani, twakũhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũrenda o kuga, Mwathani, tũtarĩ na hinya waku tũtingĩhota gũthiĩ onakũ, na nokĩo tũragweterera na tũgakwĩrĩgĩrĩra, Ithe witũ, nĩgetha wĩtĩkĩre ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtwarĩria. Na tũkahoya, Mwathani, ona watwarĩria twaigua kiugo gĩaku, ona tũgĩtuĩke a kũhingia kiugo gĩaku. Twagũtĩa na twakũnenehia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ hihi, rĩtwa rĩakwa nĩ Agatha wa Mũyũ wa Thuo, na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Mwathani Jesu ũrĩa wahonokirie na akĩnjiguĩra tha mĩaka ĩhĩtũkĩte, mĩaka gakundi ũguo. Ngũririkana ndarĩ secondary school na no ndakĩendete Mwathani, koguo no ndakĩrutaga wĩra wa Ngai, no ndiamenyete, ndiakĩmenyete maũndũ me mothe. No ndaciarĩtwo mũciĩ wa gĩthiaga kanitha na aciari magathiĩ kanitha na tũgakĩmarũmĩrĩra. Na nĩ ngũririkana mũthenya ũcio, tondũ twarĩ cukuru ũtukũ, ngĩigua mũgambo wanjarĩria ũkĩnjĩta na rĩtwa, ũkĩnjĩra, "Wa Mũyũ, no nginyagia ũhonoke, na wona waga kũhonoka nĩ ũgũkua." Rĩu niĩ ona ũhoro wa kũhonoka ndiahonokire mũno nĩ tondũ ngathiĩ matu-inĩ, ndahonokire nĩ tondũ nĩ ndetigĩrĩte gũkua. Bwana asifiwe sana. Ndahonokire na ihenya tondũ ndaiguire mũgambo wa njĩra, "Waga kũhonoka ũmũthĩ no ũgũkua." No nĩ ndacokire wona ndaikara ngĩmenya atĩ nĩ gũkĩrĩ na gĩkuũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru mũno, gĩkuũ gĩa kũranwo na Ngai tene na tene. Kĩu nĩkĩo kĩũru gũkĩra ona gĩkuũ gĩa gũkua oro ũguo na gũkĩehera thĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngwenda kuga atĩ Jesu nĩ akoretwo arĩ mwega, nĩ akoretwo anyitĩrĩire na guoko gwake, na no thiĩte na mbere na gũthingata, tondũ nĩ ndĩramenya atĩ eternal life nĩyo target ĩrĩa Mwathani atũheire, atĩ wona twatũra tũrĩ ehokeku nĩ tũgatũrania na Jesu tene na tene. Jesu akĩrĩ mwega na nĩ Mwathani, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndikwenda kuga ndĩ mũgeni gũkũ mũno, tondũ rĩu nĩ tũgĩikarĩte makĩria ya mĩaka 2, na mũndũ aikarĩte handũ mĩaka 2 ndakĩrĩ mũgeni. Na koguo tũtikĩrĩ ageni mũno, koguo we are members of the church. Tũthomaga kũrĩa Ndururumo North District under Elder Waithima. Ĩĩ, na nĩ tũkenete ona nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Tũrathamire mwena wa Nyahururu tũroka gũkũ, na no tũgĩkenete tondũ gwitũ kũrĩa tũraumire kũrĩ heho mũno. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ season ĩno ĩna heho, gũkũ Nyahururu ĩkoragwo na heho hĩndĩ ciothe. Ndĩrona andũ mekĩrĩte magoti na niĩ ndingĩkĩra tondũ ona mwĩrĩ ndũrĩ ũramenyera gũikara ũguo. Gũkũ ndĩraigua kũrĩ oro na ũrugarĩ, ona rĩrĩa kũrĩ na heho kũrĩ oro na ũrugarĩ. Bwana asifiwe sana. Koguo we are members of the church na nĩ twanyitirwo wega thĩinĩ wa ũgeni wega thĩinĩ wa Ndururumo Elder District na tũgagĩkenera Ngai. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri na session ona nĩ ũndũ wa kũhe nafasi ya gũcia kiugo kĩa Ngai. I don't take it for granted, na nginya na kũrũgama mbere ya andũ nditĩkaga for granted. Nĩ ndirikanaga kiugo kĩoririo rũrĩrĩ rũrĩa rwa Dathani na Kora, makĩũrio, kaĩ muonaga tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũheo rũtha nĩ Ngai kũrũgamaga mbere ya andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Koguo I don't take it for granted ona ũhoro wa kũrũgama mbere yanyu kũheana kiugo. Nĩ kũnyiha ngũnyiha mũno ngĩhoya Mwathani atũteithie nĩgetha tũtigakĩinũke oro ũrĩa tũgĩũkire. Mwathani arogocwo. Kiugo twathomerwo kuma ibuku rĩa Exodus chapter 25, kana nĩyo Thama, na ibuku rĩa Hebrews. Na ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoya Ngai, ndaiguire Mwathani aningĩrĩria twaranĩrie ũhoro wa kũhost Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, hosting God or the presence of God in our lives. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũkoragwo twĩna Ngai hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa ngoro citũ. Na ũngĩrora kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha ndũra depict ũrĩa Ngai endaga kanitha ũkoragwo ũhana hĩndĩ ciothe, andũ makoragwo marĩ thĩinĩ wa Ngai hĩndĩ ciothe. Nĩ kũrĩ mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩ hĩndĩ ĩyo ya tene andũ marũmagĩrĩra Roho Mũtheru hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Marũmagĩrĩra hĩndĩ ciothe Roho mũtongoria, maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Mwathani arogocwo. No kanitha wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kanitha ũroneka wĩ mũhote. Warora mũndũ ũkona ndarĩ na riri ũrĩa agĩrĩire gũkorwo naguo. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ twagĩte kũhost Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũgĩthiĩ na njĩra tũgathiaga tũrĩ na Ngai. Mũndũ akuona akonaga wĩna Ngai thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Tũkĩaria tũkaragia tũrĩ na Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu warora kanitha ũkona nĩ kanitha mũhĩnju, na ihinda rĩrĩ rĩa matukũ ma kũrigĩrĩria, Mwathani nĩ arenda tũgĩe na restoration, restoration ya gũkorwo tũrĩ na Ngai rĩngĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgĩthiĩ na bara tũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa kũrĩa Jerusalemu, na mũtuĩke aira akwa kũrĩa Judea na Samaria na nginya thĩ yothe, nĩgetha ona tũgĩthiĩ na mbere tuonekage ti itherũ tũrĩ aira a Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Na tũgũthoma kana twathomerwo kiugo thĩinĩ wa Exodus 25, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene nĩ gĩtũthomithagia maũndũ maingĩ ma ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũikarĩte, no gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa a different dispensation, the New Testament. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa the New Testament, nĩ kũrĩ maũndũ kana nĩ kũrĩ andũ mateithĩkaga mũno nĩ presence ya Ngai gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wao. Mũndũ ta Danieli, tũngĩthoma Danieli rĩrĩa aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mĩrũthi ona ĩrĩ mĩhũtu ndĩahotire kũrĩa Danieli. No ũngĩcoka na thutha ũrore mũikarĩre kana life ya mũndũ ũcio wetagwo Danieli, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Danieli arĩ mũndũ mũthingu wendete Ngai. Na Danieli arĩ mũndũ wahostĩte nginya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Akoragwo akĩhoya ang'etheire Jerusalemu kana arũthĩrĩirie Jerusalemu maita matatũ mũthenya. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ mũndũ wamenyete gũikara na Ngai. Nake nĩ ũndũ wa kũmenya gũikara na Ngai, ona maũndũ moka marĩ maritũ matiamũhotaga. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ maũndũ mokaga marĩ maritũ magatũikarĩra nĩ tondũ wa gũkorwo na ithuĩ tũtirĩ na Ngai. Kĩrĩa tũtigarĩtie hihi no gũkĩrũgama tũkauga nĩ ndetĩkĩrire Mwathani, nĩ ndahonokire, no mũndũ akũrora ĩ mũndũ ũyũ no mũhonoku kweri? Bwana asifiwe sana. Ũyũ arĩ oro rũgendo-inĩ. Mũikarĩre nĩ ũraregana gũtwarana na ũguo tũra profess. Mwathani arogocwo. No Ngai nĩ arenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo restoration. Tũtwaranage na Ngai. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Isaia atĩ ona mũngĩgathiĩra maĩ-inĩ marĩa mariku, Mwathani arogocwo, mũtigathererio nĩ maĩ nĩ tondũ nĩ tondũ ngakorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Ona mũngĩkagera mwaki-inĩ mũtikahĩa, Mwathani arogocwo. Na mĩaki ĩkĩrĩ kuo. Chairman aratũtangathĩra agatwĩra these are difficult economic times, Mwathani arogocwo. No wona twaikara na Ngai no tũkwehera, Mwathani arogocwo. Wona twaikara na Ngai maũndũ maritũ no arĩtũhonokagia. Bwana Yesu asifiwe sana. No nĩgetha tũkinye hau tũhonokagio nĩ Ngai na Ngai onekage thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no nginyagia na ithuĩ twĩtĩkĩre kũhosti Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa Exodus 25 kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ Ngai nĩ aririe na Musa. Aria na Musa akĩmwĩra wĩre ciana cia Isiraeli. Bwana Yesu asifiwe. Wĩre kanitha wa TTC rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka presence-inĩ ya Ngai. Wĩre kanitha kana wĩre ciana cia Isiraeli cindutĩre magongona. Mwathani arogocwo. O ũrĩa wothe ũkwĩyendera kũndutĩra igongona ũmwĩre andutĩre igongona. Koguo it's a matter of choice. No nginyagia we ũtue itua rĩaku rĩa gũikara harĩ Ngai. Na wona twaikara harĩ Ngai nĩ tũrĩiguaga ũrĩa Ngai aratwĩra. Nĩ tũrĩaragia na Ngai ta mũrata, tũkamwĩra Mwathani maũndũ nĩ maya nĩmo ndĩragerera na akaigua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiuga wĩre ciana cia Isiraeli cindutĩre magongona na ũmere manjakĩre sanctuary kana handũ hakwa hatheru ha gũikara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũmere manjakĩre. Na koguo ti gwakĩrwo tũgwakĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwaka. Na tũtigwaka twĩ kanitha, we nĩwe ũgwaka nĩgetha we mwene ũhote kũ host the presence of God kana ũhote gũikara na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmere manjakĩre handũ hatheru ha gũikara. Na kiugo kĩroiga hĩndĩ ĩrĩa Musa ũngĩthoma ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma maandĩko macio kuma Exodus 25 gũthiĩ na mbere, kiugo kĩroiga hĩndĩ ĩrĩa Musa metĩkĩrire gwaka hema ya gĩtũngano, hinya wa Ngai nĩ wokire igũrũ rĩa the Ark of the Covenant, tondũ the Ark of the Covenant nĩyo yonanagia presence ya Ngai. Hinya wa Ngai nĩ wokaga na ũkamahotanĩra. Mwathani arogocwo. Twathoma ũhoro wa the Ark na harĩ ciugo citũ cia gũtũtongoria twathoma kuma ibuku rĩa Thamueli wa kerĩ kana 2 Samuel 6 mũhari wa 11 ũroiga atĩ Ark ĩyo yathondekirwo presence yayo hĩndĩ ĩrĩa ciana Afilisti mathire magĩthiĩ mbara-inĩ na Isiraeli magĩtaha the Ark of the Covenant. Hĩndĩ ĩrĩa yacokaga Daudi rĩrĩa amĩtigire nyũmba-inĩ ya mũndũ wetagwo Abed Edom, maandĩko ma Ngai maroiga atĩ Abed Edom nĩ arathimirwo mũno nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na arathimirwo hamwe na nyũmba yake yothe. Bwana Yesu asifiwe. Koguo orona ithuĩ tũngĩhota gũkua Ngai nĩ tũrĩonaga irathimo cia Ngai ona kũhana atĩa. Nĩ tũrĩonaga irathimo cia Ngai ona rĩrĩa economy rĩtarĩ rĩega. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa marĩ maũndũ marĩ maritũ, twaigua maandĩko maratwĩra atĩ ona rĩrĩa ũragerera mwaki-inĩ, Mwathani arogocwo, ũcio mwaki ndũrĩgũcinaga nĩ tondũ wĩ hamwe na Ngai. Noguo nĩguo Ngai arenda gũtwĩka, atũhonokagia ona rĩrĩa marĩ maũndũ marĩ maritũ. Mwathani arogocwo. Mbara itigũthira, no Ngai no atũhonokie tũngĩtĩkĩra gũkua Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩaiyirwo nĩ Afilisti, magĩciria no mathiĩ marĩige, meciragia atĩ the Ark of the Covenant nĩ kĩndũ gĩa gũthakwo naguo nakĩo. No gũkorwo monaga tarĩ kanyamũ oro ũguo ga gũkuo hihi some kind of an ornament. Magĩciria no makue ithandũkũ rĩa maathani mathiĩ marĩige thĩinĩ wa nyũmba ya ngai ciao cietagwo Dagoni. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩa gwetagwo Ashdod. Na rĩrĩa mathire magĩtwara ithandũkũ rĩu rĩa maathani thĩinĩ wa Ashdod, kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthenya ũyũ ũngĩ mokĩra makorire Dagoni nĩ ĩragũire. Bwana asifiwe sana. Magĩciria hihi nĩ rũhuho rũrokire rũragũithia Dagoni ĩragwa, na makĩmĩoya makĩmĩrũgamia rĩngĩ o hakuhĩ na ithandũkũ rĩa maathani. Mũthenya ũyũ ũngĩ magĩũka makorire Ndagoni rĩu to kũgwa ĩragũire, ĩroinĩkire ngingo na nginyagia moko marainĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa presence ya Ngai. Atĩ ona ngai cia mĩhianano itingĩtiria presence ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na ĩyo nĩyo presence ĩrĩa Ngai arenda tũkorwo twĩ nayo. Atĩ tũrĩthiaga through maũndũ maritũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, no Ngai arĩkoragwo arĩ oro hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa tũrathiĩ na mbere mũndũ arĩkũroraga, akũrora ũgĩthiĩ akona akauga mũndũ ũyũ ndĩrona ahana o ta Ngai. Nĩ nyendete kwaria nake tondũ aragia oro ta Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. No ũmũthĩ tiguo kũrĩ wapendwa, na nĩkĩo Mwathani aratwarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ arenda kũrehe restoration nĩgetha kanitha ũikare ta kanitha. Nĩgetha tũtige kũrĩo nĩ maũndũ macio marĩ na kũu nja, tũikare thĩinĩ wa Ngai, tũtige kũrĩo nĩ maũndũ marĩa marĩ na kũu nja. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ hema ĩno ya gĩtũngano yarĩ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews 9 hau twathoma mathoma ma kerĩ, harĩ na hema ya gĩtũngano. Hema ĩno ya gĩtũngano yagayanĩtio ĩkagayanio maita matatũ. Ũngĩarorire kana ũrore, ũngĩrora hihi ũrore, no ũkĩrore hihi wona twaima gũkũ tondũ tũtirĩ na mbica ĩyo, ũngĩrora hema ya gĩtũngano ũrĩa yakĩtwo, yakoragwo na handũ hetagwo the outer court. Wona waima outer court ũgacoka ũgathiĩ handũ hetagwo the holy place. Kuma the holy place ũgathiĩ handũ hetagwo the holy of holies. Na nĩgetha ũingĩre kuma na nja, tondũ hema ĩno ya gĩtũngano yakagwo gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ga ciana cia Isiraeli, nĩgetha mũthĩnjĩri wa Ngai oime na nja aingĩre thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, aingagĩrĩra mũrango-inĩ wa kũingĩra the outer court, kũrĩa kwarĩ the altar of sacrifice. Harĩ beceni yarĩ ho yakoragwo ĩna maĩ, nayo no yarĩ na significance, maĩ macio nĩkĩ. Agacoka arĩkia gwĩthamba akaingĩra into the holy place. Aingĩra into the holy place, the chamber ya the holy place, agacoka agathiĩ akahingũra curtain akaingĩra into the holy of holies. Na handũ hau harĩ hatheru atĩ ona mũthĩnjĩri Ngai ndangĩathire ena mehia. Mwathani Jesu arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩgetha mũthĩnjĩri Ngai athiĩ, tondũ nĩwe wetĩkĩrĩtio tu gũthiĩ kũrutĩra andũ a Ngai magongona na kũhera mehia mao, akuĩte thakame akĩingĩra harĩa hatheru mũno, ohagĩrĩrwo ngengere, ohagwo na rũrigi na akohererwo ngengere kũgũrũ, nĩgetha wona aingĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamũrũmĩrĩirie athiĩ akamũrutĩra angĩkorwo arĩ na mehia. Angĩhĩtia akuĩre harĩa hatheru, gũtirĩ mũndũ wathiaga ho, nĩ kũgucio agucagio arutwo na nja, nĩ kũgucia agucagio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrire gũthiĩ harĩa hatheru. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo Ngai witũ nĩ mũthiru, nĩ mũtheru, na nĩgetha tũthiĩ na ithuĩ tũkamũrutĩre magongona no nginyagia tũthiĩ tũrĩ atheru. Mwathani Jesu arogocwo. No nginyagia twĩtĩkĩre gũthiĩ tũrĩ atheru. Agucagio na agucagio akarutwo nginya na nja, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrire gũthiĩ kũmũgĩra harĩa akĩgwĩrĩire. Na maandĩko maroiga atĩ toguo twathoma atĩ the high priest athiaga o rita rĩmwe tu thĩinĩ wa mwaka kũrutĩra andũ a Ngai magongona ma gũtherio mehia. Tũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, nĩgetha tũhote kũmenya nĩkĩĩ gĩkĩ Ngai aratwĩra na ithuĩ tũ host, nĩkĩĩ kĩarĩ thĩinĩ wa the ark kana ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani, nĩkĩĩ kĩarĩ thĩinĩ wa the ark of the covenant kĩrĩa na ithuĩ tũngĩhota kwĩruta nakĩo nĩgetha tũikarage tũkuĩte Ngai. Toguo the ark of the covenant yakoragwo ĩkuĩte Ngai, atĩ kũrĩa guothe yathiaga ciana cia Isiraeli nĩ kuonaga monaga ũhotani, mathiĩ mbara-inĩ makona ũhotani. Afilisti mangĩeciririe atĩ no mathake na Ngai, makaninwo na ngai ciao ikaninwo, cikoinangĩka cigatuĩka icunjĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nĩ kwarĩ na indo, na indo icio nĩcio ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Ciarĩ thĩinĩ wa, kana ingredients ciarĩ thĩinĩ wa the ark of the covenant, na icio nĩcio tũkwĩruta nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa the holy of holies, harĩa the ark of the covenant yaigagwo, na korwo no tũririkane hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ, kaũndũ kamwe gekĩkire hĩndĩ ĩrĩa mwathani witũ Jesu atuĩkanaga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ gĩtambaya kĩa hekarũ, ona nĩ tũinaga tũkauga atĩ gĩtambaya kĩa hekarũ nĩ gwatũka gĩatũkire maita merĩ. Na nĩgetha gĩtambaya kĩu significance kana gĩtũmi gĩa gĩtambaya kĩa hekarũ gwatũkana maita merĩ nĩ gũtũhe gĩatũheaga access ona ithuĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ona ithuĩ ũmũthĩ no tũhote gwĩtwara toguo mũthĩnjĩri Ngai etwaraga harĩa hatheru mũno agathiĩ gũtũrutĩra magongona. Ona we ũmũthĩ no nĩ ũhetwo access ya gwĩtwara into the holy of holies. Bwana Yesu asifiwe. No ũhote gũthiĩ into the holy of holies nĩgetha nawe ũthiĩ mbere ya Ngai na mũthiĩ mũgakomiuni na Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũndũ akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ mahoya-inĩ Ngai nĩ aranjĩrire. Mwathani arogocwo. Na rĩmwe nĩ gũkoragwo na mbara nyingĩ mũno cia mũndũ akiuga Ngai nĩ aranjĩrire, tondũ kwanja mũndũ ũteragwo na rĩngĩ ndagĩkinyĩte hau nĩ augaga atĩ ũrerirwo atĩa na tũtiĩragwo. Mwathani arogocwo. No rekei ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ aragia o tũngĩtĩkĩra gwĩtheria na gũikara into his presence. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ atwaragĩria na maandĩko, Ngai nĩ aragia na kiugo gĩake, Ngai nĩ aragia na iroto, tondũ Ngai ona ũmũthĩ no araria. No nĩgetha tũhote kũigua Ngai, no nginyagia na ithuĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ into the holy of holies. Na rĩu gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie. Kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero atĩ ũmũthĩ nĩ tũtuĩkĩte, we have been made priests and kings unto our God. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ onawe wĩ mũthĩnjĩri Ngai, kana no ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai no ũhote gwĩtwara into the presence of God. Thĩinĩ wa akĩo kana ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, twathoma ũhoro wa indo ithatũ iria ciarĩ thĩinĩ wa that ark of the covenant. Na kĩndũ kĩmwe twaigua ũhoro wa kanyũngũ ga thahabu, twathoma ũhoro wa kanyũngũ ga thahabu gekĩrĩtwo mana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaũndũ karĩa kangĩ karĩ ho nĩ mũthĩgi wa Haruni ũrĩa wathundũkĩte mathangũ. Kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ thĩinĩ wa that ark of the covenant, na rĩu tũraria ũhoro wa the ark of the covenant ĩrĩa yarĩ harĩa hena Ngai mũno, the holy of holies. Twathoma ũhoro wa ihengere iria igĩrĩ ciandĩkĩtwo maathani, the covenants iria ciandĩkĩtwo. Tũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus, tũcoke harĩa Exodus mũhari wa 22, Ngai nĩ erire Musa akĩmwĩra atĩ wona mwarĩkia kũnjakĩra. Verse 1 ĩrauga, then the Lord spoke to Moses saying, atĩ Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli atĩ mandehere offerings, everyone who gives it willingly with his heart, you shall take my offering. Verse 22 ĩgĩcoka ĩkiuga atĩrĩrĩ, ngũthoma na gĩthũngũ tũcoka tũtaũre. And there I will meet with you and I will speak with you from above the mercy seat, from between the two cherubim which are on the ark of the testimony, about everything which I will give you in the commandment to the children of Israel. Mwathani arogocwo. Mwathani akiuga atĩ wona mwarĩkia kũnjakĩra nyũmba ĩno ya gĩtũngano kana the ark of the covenant, akiuga thĩinĩ wa verse 22, hau nĩ ndĩcemanagia na inyuĩ, nĩ ndĩcemanagia na inyuĩ between the cherubim na the mercy seat, kana gĩtĩ gĩakwa gĩa tha, nĩ ndĩcemanagia na inyuĩ. Na rĩu nĩ ngwenda tũrore, tondũ indo ici nĩcio ciarĩ thĩinĩ wa ark, nĩkĩ ciratũruta na ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai atĩ maandĩko marĩa ma tene kana the Old Testament yakoragwo ĩrĩ kĩruru gĩa gũtũthomithia maũndũ marĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, the excellency that is in Christ Jesus. Mwathani arogocwo. Matũrutaga maandĩko marĩa ma tene, matũrutaga ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩire gũikara ihinda rĩrĩ. Koguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene nĩ kiugo kĩa Ngai, no kĩarĩ a shadow, kĩaragia maũndũ most of the times physical. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo Ngai kana ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, the Ark of the Covenant, yakuagwo nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ gũkuo yakuagwo ĩgĩthamio kumwo kũrutwo gũkũ gũtwarwo kũrĩa kũngĩ, nĩ gũkuo yakuagwo, na nĩ yarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkuo nĩyo. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ mũndũ wenyitĩrĩire rĩmwe, wenyitĩrĩire rĩmwe akĩona ta ithandũkũ rĩu rĩa the Ark of the Covenant ĩkũgwa, akĩnyitĩrĩra na Ngai akĩmũnina, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na instructions cia ũrĩa ithandũkũ rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ gũkuo. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha na ithuĩ tũhote gũkua Ngai, no nginyagia na ithuĩ twĩrute na ũhoro ũyũ, tondũ ũcio warĩ kĩruru, but now we are living in the excellence that is in Christ, kana wega ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩndũ kĩa mbere, kanyũngũ ga thahabu karĩa gekĩrĩtwo mana. Ngwĩciria nĩ tũramenya ũhoro wa mana, mana kana irio iria ciarĩagwo nĩ ciana cia Isiraeli, iria Ngai augĩte atĩ o mũthenya o mũthenya nĩ arĩmaheaga mana, na marĩrĩaga mana makongania o ma mũthenya ũcio, except on the day of the Sabbath, except on Friday matanaroka Sabbath, rĩrĩa makorektaga mana maita merĩ na matiathũkaga. Thikũ ici ingĩ mangĩakuire mana, makue maingĩ gũkĩra marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkua ma mũthenya ũcio, nĩ gũthũka mathũkaga. No mũthenya wa Friday nĩ metĩkĩrĩtio makuage maita merĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa Thabatũ. Na kĩndũ kĩmwe kĩarĩ thĩinĩ wa this Ark of the Covenant nĩ mana, na significance kana symbolically rĩ, mana nĩ kĩ maratũthomithia ũhoro wamo? Kanyũngũ kau gekĩrĩtwo mana symbolically ka representaga ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mana nĩ irio, na kiugo kĩa Ngai nĩ irio, na nĩgetha tũhote gũikara kana tũhote kũhosti Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no mũhaka tũtuĩke andũ a kwĩruta gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No nginyagia tũkoragwo tũrĩ andũ maragĩa na ihinda, tũkeheaga ihinda rĩa gũstudy kiugo kĩa Ngai. Tũtingĩhota kũmenyana na Ngai tũtagũthoma kiugo gĩake nĩgetha tũmũmenye. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Timothy 3, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai, the word of God kana scriptures, ciheanĩtwo nĩgetha cihote gũtũ correct. Mwathani arogocwo. Cihote gũtũrĩithia, to correct and to reprove, na kuonia mũndũ wa Ngai njĩra iria gũthiĩra. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩheanĩtwo nĩgetha gĩtuonagie njĩra na gĩtũmũrĩkagĩre njĩra. Psalmist akiuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku rĩ, "Your word is a lantern unto my feet." Kiugo gĩaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra njĩra-inĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩgetha njĩra citũ cimũrĩkwo na tũhote gũthiagĩra harĩ Ngai, no nginyagia twĩrute gũtuĩka andũ a kiugo. Paulo akĩaria na Timothy mwana wake, akĩmwĩra, "We Timothy, nĩgetha ũhote kũrũgama wega, nĩgetha ũhote kũrĩithia andũ akwa, study the word of God." Na nĩwĩ study, gũ study, ngwĩciria twĩna arimũ thĩinĩ wa nyũmba, gũ study na gũthoma ti ũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Study to show yourself approved. Nyonaga hĩndĩ ĩrĩa twekaga studies tũrĩ anini, tũgĩthoma, twakoragwo na kabuku ũraikara ũkĩandĩkaga, ũkandĩka haha, ũgacoka ũkahumbĩria hangĩ, ũgakompia, ũkona haha nĩ hakuhanĩrĩirie, haha ũgakĩandĩka. Study to show yourself approved, nĩgetha tũhote gũkua presence ya Ngai thĩinĩ witũ, no nginyagia tũgĩage na ihinda rĩa gũthoma kiugo, na kiugo kĩu gĩikare thĩinĩ witũ, ta ũrĩa Paulo aragia na kanitha wa Kolosai, akamera, "Rekei kiugo kĩa Ngai kĩige ngoro cianyu, gĩtongie ngoro cianyu." Let the word of God dwell in you richly. Mwathani arogocwo. No nginyagia tũgĩage na time kana tũ set time aside ya gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Tũgokĩra rũcinĩ, tũgĩe na moments citũ cia gũcaragia Ngai. Ndĩna ihinda rĩakwa rĩa gũthoma kiugo, ndĩna ihinda rĩakwa rĩa kũmeditate. Psalmist akiuga atĩ, "I will delight in the law of the Lord." Nĩ ndĩkenagio nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩu kĩa Ngai, I will meditate upon it day and night. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ njĩra-inĩ, tũgĩthiĩ na njĩra, tũkoragwo kĩrĩa kĩrarurumũka thĩinĩ witũ ti ũrĩa economy ĩrĩ thũku. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria igũrũ rĩa economy. Mwathani arogocwo. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakai atĩ rehei icunjĩ cianyu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na muone kana ndirĩ mũrebiukagĩra the devourer. Mwathani arogocwo. Tondũ ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũmũthĩ nĩ kũtũdeva maratũdeva, ũgakora indo nĩ ciũrire. No Ngai no ahote, tũngĩtĩkĩra kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ witũ, Ngai no ahote gũtũruta kũu na gũtũrutĩra maũndũ macio. Mwathani arogocwo. No tũhote gũikara tũtegũthĩnĩka ona economy rĩgĩthũka, tondũ economy rĩa Ngai rĩtithũkaga. Mwathani arogocwo. No nĩgetha tũhote gũikara hau, no nginyagia twĩrute to meditate upon the law of the Lord. Mwathani arogocwo. No nginyagia twĩrute gũikaraga kiugo-inĩ. Maandĩko maroiga atĩa? Ndigũkua nĩ ngũtũũra. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa ũraigua ta mwĩrĩ waku ũraregera ta ũrarwara, ndigũkua nĩ ngũtũũra nĩgetha nyone wega wa Ngai, tondũ ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta ũrakũra, ta hinya ũrathiĩ ũthirĩte mwĩrĩ, ũkaririkana maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91 atĩ nĩ ngamũhe mĩaka mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo nĩ ngamũhe ũhonokio wakwa, nĩgetha tũhote gũikara. Tũraria ũhoro wa gũikara into the presence of God. No nginyagia tũhe kiugo kĩa Ngai handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha kiugo kĩu gĩthiage gĩgĩtũririkanagia, tondũ kiugo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũra meditate, hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma, hĩndĩ ĩrĩa tũrathikĩrĩria, ona rĩrĩa tũrĩ nyũmba citũ, rĩrĩa tũreka maũndũ mangĩ, it is possible to work na ũkoragwo no ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo tũkĩrĩ na channels cia mĩthemba mĩingĩ ona cia gũtũthomithia kiugo kĩa Ngai. No nginyagia tũtuĩke andũ a kiugo nĩgetha tũhote kũiga kana kũhost presence ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ thĩinĩ wa that Ark of the Covenant, kana ithandũkũ rĩa maathani rĩu rĩaigĩtwo into the Holy of Holies, harĩa Ngai oigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 22 atĩ hau nĩho ndĩkoragwo na inyuĩ, I will speak with you, hau nĩho ndĩmwaragĩria from above the mercy seat, from between the cherubim. Hau nĩho ndĩũkaga na nĩho ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Na nĩgetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na atwaragĩrie from his mercy seat, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ ho nĩ Aaron's rod that budded, atĩ harĩ na Aaron's rod. Aaron's rod nĩ na Gĩkũyũ nĩ mũthĩgi wa Haruni ũrĩa wathundũkĩte mathangũ. Mũthĩgi wa Haruni ũrĩa wathundũkĩte mathangũ. Naguo mũthĩgi ũyũ wa Haruni rĩ, ũratũthomithia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the priesthood. Mwathani arogocwo. No nginyagia twĩtĩkĩre gũtuĩka athĩnjĩri Ngai. No nginyagia tũtuĩke andũ athĩnjĩri Ngai. Na haha tũtiraria ũhoro wa kanitha, tũraria ũhoro wakwa mwene, niĩ hamwe nawe. No nginyagia twĩtĩkĩre gũtuĩka athĩnjĩri Ngai. Na athĩnjĩri Ngai wĩra ũrĩa mũnene mũno mahetwo wa kũruta na wa gũcina ũbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona ũmũthĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matũraga macinaga ũbani. Ũngĩthiĩ twanathiĩ rĩngĩ ũgathiĩ ũgekorera nĩ ũracinwo naguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ matũraga macinaga ũbani, tondũ nao I think it is an issue of understanding, because macio marĩ maũndũ ma tene na rĩu tũraria ũhoro wa maũndũ ma rĩu. Gũcina ũbani, it was significant, ya signifyaga ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai gũikaraga e mahoya-inĩ akĩruta magongona. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri Ngai wĩra wao nĩ kũrutĩra Ngai magongona ma mahoya, nĩ gũ-present andũ mbere ya Ngai na njĩra ya kũmathaithanĩra. Mwathani arogocwo. Na kwoguo no nginyagia ona ithuĩ twĩrute na athĩnjĩri Ngai a hĩndĩ ĩyo, the priesthood, kana mũthĩgi ũcio wa Haruni ũrĩa wathundũkaga mathangũ, twĩrute naguo na njĩra ya gũikaraga mahoya-inĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuona atĩ ona thĩinĩ wa kanitha rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte no nginyagia tũkĩre na twarahũke twambĩrĩrie kũhoya. Ũhoro wa gũkoragwo na morning devotions, mahoya ma Wednesday, it is a good thing, tondũ nĩ gũteithio tũrateithio, kana ndungata ya Ngai nĩ yonete nĩ wega kũrehe kanitha mbere ya Ngai, into the presence of God, na nginya ona ithuĩ individually into the presence of God. Na apart from the Wednesday morning devotions, no nginyagia ona ithuĩ to set our own time in the presence of God. No nginyagia ona ithuĩ tũcarie ihinda ritũ rĩa gũcemanagia na Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩ ti ithuĩ tũinaga hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nĩanyamaroraga ngoro, ngagatũrwo mathĩna-inĩ, njeterera mũhonokia. Hau tũinaga hingo njega ya kũhoya. Mwathani arogocwo. No nginyagia na ithuĩ nĩgetha tũtuĩke athĩnjĩri Ngai kũna, na nĩgetha tũhoe tũhote gũkua presence ya Ngai, no nginyagia tũgĩage na mathaa maitũ ma gũthiĩ keheri-inĩ gũcemania na Mwathani. Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ ũcetaga time wake akauga ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩ ndĩkoragwo mbere ya Ngai ngĩcaria Mwathani. Gũkĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ na maũndũ maingĩ marĩ kuo marĩa mara distract, maratũ distract, ũgakorwo atĩ we are so busy nĩ twagire nginya kũgĩa na ihinda rĩa gũcaria Ngai. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, wona twahoyai na nĩ ngũmũhe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ringaringai mũrango na nĩ ngũmũhingũrĩra, nĩgetha tũhote gũkua Ngai. Twaigua mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, hau nĩho hatũragwo mathĩna-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mahoya-inĩ keheri-inĩ gũcaria Ngai, hau nĩho tũhatũragwo mathĩna maitũ. Mwathani arogocwo. Tũkahota gũthiĩ na presence ya Ngai. Kwoguo nĩgetha tũhote gũikara presence-inĩ ya Ngai, na ithuĩ no nginyagia tũ set time ya kũgĩaga na ihinda rĩa gũikara harĩ Ngai, ya kũgĩaga na ihinda rĩa kũhoya, rĩa kũgĩaga na ihinda rĩa gũcaria ũthiũ wa Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 141 verse 2. Psalms 141 verse 2. Ndiũĩ kana mwanake ũrĩa witũ arĩ kuo Onesmus ya project. Psalms 141 verse 2. Maandĩko maroiga atĩ wĩra ũcio wa the priesthood wa kũban the essence wa ikuĩtagwo na mahoya. Mwathani arogocwo. It is equated kana equivalent to prayer. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akorire hekarũ-inĩ andũ no biacara mararutĩra hekarũ-inĩ, tondũ rĩmwe kanitha ũngĩaga mahoya ũcoka ũtuĩkaga hekarũ. Kanitha ũngĩaga mahoya ũtuĩkaga a house of transactions. Ũgakora tũraria ũhoro wa mbeca, tũraria ũhoro wa maũndũ, na kwaria ũhoro wa mbeca nĩ mwega. Kanitha ũraria ũhoro wa politics, mwaikarania na mũndũ gĩtĩ-inĩ mũkĩaria na nĩ mwacemania thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũrorania rũciũ, ũrona thirikari ĩno tekũhana atĩa. Mwathani arogocwo. Handũ ha tũthiĩ mbere ya Ngai tũhoe ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, nĩ tũiguaga Ngai ũrĩa aroiga, na Ngai agatwĩra rĩrĩa tũrĩ mahoya-inĩ, na Ngai agatuonagia maũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ngai nĩ aragia na aragia na njĩra nyingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Nĩ aragia agacerera andũ ake na iroto hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra gũtuĩka twetĩkĩra gũtuĩka athĩnjĩri Ngai kũna. Maandĩko magacoka makoiga thĩinĩ wa ibuku, tũgacoka tũkona kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa that Ark of the Covenant. Nĩ the tablets of the covenant, kana the tablets of the covenant iria Musa erirwo athondeke cia mbere cia mbere cia ciabunjĩka. Akĩrwo athondeke ingĩ, na those tablets of the covenant kana ihengere igĩrĩ iria ciandĩkĩtwo maathani onacio ciarĩ thĩinĩ wa that Ark of the Covenant. Na ihengere icio iria ihengere icio ciratuonia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo instructions, kana gũthikagĩrĩria na kwenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kĩndũ kĩmwe kĩrĩte kanitha ũmũthĩ nĩ andũ kũiguaga mĩgambo ĩngĩ handũ ha kũiguaga ũrĩa Ngai aroiga. Na kiugo kĩa Ngai nĩ tũhetwo nĩgetha tũhote kũ get instructions kuma kũrĩ maandĩko. Na nĩ wega gũtuĩkaga andũ a gwĩthomagĩra kiugo. Read the covenants and the promises na instructions ũgethomera nĩgetha ũkamenya ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani Jesu arogocwo. Ũngĩrora makanitha ũmũthĩ, we are so many different churches. No cio ti mũbango wa Ngai. It is never the plan of God. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩa gĩathĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, we should discern the body, the body of Christ. Tũhote kũmenya ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo. No ũmũthĩ ũngĩrora makanitha, we are so many different churches. Let me not call them churches but denominations. Tũrĩ ndini nyingĩ mũno na o ndini ĩrĩ o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ndangĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai atarĩ na gĩtambaya. Ũrĩa ũngĩ kũrĩ mwĩhumbĩre wa nguo, mwĩkĩre wa maũndũ. Mwathani arogocwo. No no nginyagia we mwene wĩcarĩrie the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wa ma ũkũũcaria kuma maandĩko-inĩ. Thiĩ maandĩko-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ a Berea, Paulo nĩ akenagio nĩ kanitha aceragĩra wetagwo kanitha wa Berea. Na akiuga kanitha wa Berea, it is a more noble church gũkĩra makanitha marĩa mangĩ. Nĩ tondũ maũndũ marĩa merwo nĩ macokaga magathiĩ maandĩko-inĩ gũthiĩ kwĩrorera kana gwĩcarĩria kana ũguo marerirwo nĩguo. Mwathani arogocwo. Koguo ona ithuĩ no nginyagia twĩrute gũtuĩka andũ a gũthiaga maandĩko-inĩ na kwĩrorera maandĩko na kũrũmĩrĩra instructions nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai. Twerwo tũrute icunjĩ citũ 10 tũkaruta. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩgetha Ngai atũhonokie na tũikare presence-inĩ yake no nginyagia tũtuĩke aruti. We must give our tithes na ĩyo ti conditional. Mwathani arogocwo. Rehei icunjĩ cianyu cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yakwa, into my store, na mũcoke mũngerie. Na mwangeria nĩ mũkuona atĩ niĩ nĩ ngũhingũra mĩrango ya igũrũ. I will open the floodgates of heaven. Njoke ndĩmũikũrũkĩrie irathimo nyingĩ nginyagia mũremwo nĩ gũcikua. Mwathani arogocwo. Ĩyo nĩ promise. Nĩgetha wona twarũmĩrĩra instructions na ithuĩ tũkahota gũtwarana na Ngai. Koguo tũroiga atĩa? Nĩgetha na ithuĩ tũhote kũhost presence ya Ngai no nginyagia tũtuĩke andũ a kũhoya na tũcetage time ya kũhoya. Na to kũhoya, nĩ kũrĩ kũhoya nginya kwĩhinga. Nĩ tũrĩaria ũhoro wa mahoya mũthenya ũngĩ Ngai etĩkĩria. What do we mean by prayer? Mahoya nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai no nginyagia tũtuĩke andũ a kũhoya, no nginyagia tũtuĩke andũ a gwĩthomera kiugo. Na twauga ũhoro wa gũcetaga time, ũgaikara ũgathoma kiugo nginya ũkaigua kiugo kĩu nĩma nĩ kĩranjarĩria. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũgĩthiĩ na njĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraria na andũ, ithuĩ tũrĩaragia kiugo. Mwathani arogocwo. Tũrĩaragia ũrĩa Ngai aroiga, tũrĩaragia ũrĩa Ngai atwĩrĩte, tũrĩaragia ũrĩa maandĩko maroiga, na nĩgetha tũhote gũkua Ngai na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nginya ona nĩgetha tũhote kwĩrũĩrĩra mbara, kũrũa mbara na gũcoka kũhotana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, au Ngai oigire nĩ arĩcemanagia na ithuĩ thĩinĩ wa Exodus 25 verse 20, arĩcemanagia na ciana cia Isiraeli. Harĩ na gĩtĩ gĩetagwo the mercy seat, kana gĩtĩ kĩa Ngai gĩa gũtũiguĩra tha. Na thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu kĩa Ngai gĩa gũtũiguĩra tha, it is not, Ngai arenda kuga atĩ it is not just about us. Ti ithuĩ nĩ tũranindi Ngai nĩgetha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ atũiguĩre tha, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia no kwĩhenia tũrehenia, naguo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ tumaga nja ya Ngai na tũkauma out of his presence, no wona twacoka Ngai nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ atũrekagĩra na agatũcokia thĩinĩ wa njĩra ciake. Na koguo tũthiĩ na mbere na gũcaria Ngai tũkĩmenyaga tha ciake nĩ nyingĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ his mercy triumphs over judgment. Mwathani arogocwo. Tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno, no tũtigũthiĩ na mbere na kwĩhia nĩgetha Ngai atũiguĩre tha. No tũngĩhia, Ngai nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha. Mwathani arogocwo. Nĩgetha na ithuĩ tũhote kũhost presence ya Ngai, nĩgetha tũhote nginya mbara imwe citũkoraga gũcihota. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama rĩrĩa kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ we are more than conquerors in Christ Jesus. No nĩgetha tũhote gũtuĩka ahotani makĩria ma ahotani thĩinĩ wa Kristo Jesu, no nginyagia na ithuĩ twĩhumbe, twĩtĩkĩre kwĩhumba Jesu. Rĩu ũhoro ũgĩkoragwo haha atĩ rĩmwe ta ũrĩa ĩyo hema ya hema ya macemanĩrio yakoragwo ĩhana, kiugo kĩa Ngai kĩroiga haha mbere harĩ na kĩhingo nĩgetha mũthĩnjĩri akaingĩra, mũthĩnjĩri Ngai akaingĩra na kĩhingo. Kĩhingo kĩu ũngĩrora kana ũngĩrora ũrĩa gĩetagwo na Kĩhibirania gĩetagwo njĩra. Kĩhingo kĩu gĩetagwo njĩra, na kĩhingo kĩu nĩ gĩetagwo ũhoro wa ma, na kĩhingo kĩu nĩ gĩetagwo muoyo. Na nokĩo kwarĩ na ũhũthũ mũno Jesu rĩrĩa okire akĩ-introduce we nĩwe ũ. Ciana cia Isiraeli nĩ mahanyũkire kana Ayahudi nĩ mahanyũkire kũmenya ũrĩa aroiga, tondũ okire agĩtangatha akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Agĩcoka akiuga gũtirĩ mũndũ ũgoka harĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mahiũhire kũmenya tondũ nĩ magĩtũraga na hema kũrĩa werũ-inĩ. Na rĩu ona ithuĩ ũmũthĩ nĩguo Mwathani aratwarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Na nĩgetha tũthiĩ harĩ Jesu na nĩgetha tũthiĩ into the presence of God, no nginyagia ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ kũringana na instructions. Na hihi wahota gũkorwo ũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na ndũrĩ wambĩrĩria rũgendo tondũ ndũrĩ waingĩrĩra kĩhingo. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ wamenyana na njĩra, ndũrĩ wamenyana na the life na ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũnindi kũmenyana na the truth nĩgetha wambĩrĩrie gũthiĩ rũgendo, tondũ rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ rwambagĩrĩria mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩmwe nĩ tũgĩaga na deception. Rĩngĩ nĩ nyonaga rĩngĩ mũndũ akiuga atĩ nĩ ndambĩrĩirie rũgendo rĩrĩa ndabatithirio. Mwathani arogocwo. No kũbatithio tikuo gũtũmaga twambĩrĩrie rũgendo. Twambagĩrĩria rũgendo rĩrĩa twamenyana na Jesu, tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũra, tũgathiĩ na mbere na kũmũmenya na kũmũkuhĩrĩria nginya ultimately tũkaingĩra into the holy of holies, harĩa tũrĩaragia na Ngai na tũkaigua ũrĩa aroiga, harĩa tũrĩmwĩtaga na agatũigua tondũ arĩ oro hakuhĩ na ithuĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ, gĩthomo gitũ gĩgũkinya hau, tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Mwathani ndeithia. Nĩ waigua no nginyagia tũtuĩke andũ a mahoya, no nginyagia twĩtĩkĩre gũtuĩka andũ a kiugo, gũcaria Ngai thĩinĩ wa kiugo, no nginyagia twĩtĩkĩre kũrũmagĩrĩra instructions. Ciana cia Isiraeli ciaremirwo gũthiĩ rũgendo na ikĩmenana na Mwathani nĩ tondũ wa kwaga gũtuĩka obedient. No no nginyagia ũmũthĩ ithuĩ twĩtĩkĩre nĩgetha tũtwarane na Ngai gũtuĩka andũ a gwathĩka. Tũthiĩ mbere ya Ngai o mũndũ rita rĩake. Ona tũtikũnindi rwĩmbo, thiĩ mbere ya Ngai wĩre Mwathani nĩ ndakũhoya in this area, Mwathani ĩtĩkĩra kũndeithia. Handũ haha nĩ ndĩrona ndikinyanĩire, hihi nĩ ũhoro wa mahoya. I am so busy. Mũthenya wambagĩrĩria mathaa 24 na ndionaga ona ihinda rĩa gũka harĩ we. Mwathani nĩ arenda kũ restore presence yake gatagatĩ-inĩ gaitũ, na nĩgetha restore presence no nginyagia na ithuĩ twĩtĩkĩre gwathĩka. Ciana cia Isiraeli ciairwo nĩ inyuĩ mũkũnjakĩra, ũrĩa wothe willing nĩwe ũkũnjakĩra nyũmba, whoever is willing. Nawe angĩkorwo ũmũthĩ wĩ willing, Mwathani is more, God is more than willing nake gũka nĩgetha atũteithie na nĩgetha tũhote kũhost presence yake. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. We thank you because of your word. Thank you nĩ tondũ nĩ watwarĩria ũhoro wa kũhost presence yaku, na kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ that in your presence there is fullness of joy. Harĩa ũrĩ Mwathani nĩ hagĩaga na thayũ. Harĩa ũrĩ Mwathani nĩ ũcemanagia na mabataro maitũ mothe. Harĩa ũrĩ Mwathani tũtirĩ hĩndĩ tũngĩona thĩna, nĩ tondũ we wĩ Ngai na indo ciothe gũkũ thĩ nĩ ciaku. Twagĩkũhoya ũtũteithie Mwathani gũtuĩka andũ a gũcaria ũthiũ waku na njĩra ya mahoya. Twakũhoya wĩkĩre mũrigo wa mahoya thĩinĩ wa ngoro citũ. Twakũhoya wĩkĩre mũrigo wa gũthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani, tũgĩage na ihinda o mũndũ rita rĩake rĩa gũthoma kiugo gĩaku, nĩgetha tũtwaranage nawe na nĩgetha tũhote kũhost presence yaku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na no twakũhoya ũtũteithie Mwathani ũhoro wa gwathĩka, ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai. Father, we want to repent disobedience ĩrĩa yothe tũkoretwo nayo. Nĩ wanatwĩra twĩke maũndũ tũkaga gwĩka, nĩ wanatwĩra tũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na twĩke maũndũ tũkaga gwĩka. Nĩ tuoneka maũndũ Mwathani matagũkenagia this afternoon, nĩ tũkwenda kũhera Ngai nĩgetha kuma rĩu gũthiĩ na mbere wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ rĩngĩ Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We worship you, we bless you. Nĩ ngwenda kũria kana kũrĩ mũndũ ũrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndamenya atĩ rũgendo rwambagĩrĩria na kũmenyana na Mwathani Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Ũngĩkorwo wĩ haha na nĩ ũkwenda kũnengera Jesu mũtũrĩre waku, oya guoko gwaku na igũrũ nĩ tũkũhoya nawe. Maybe you are here and you have never given your life to Jesus. No ũkorwo haha na ndũrĩ wetĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku. Oya guoko gwaku na igũrũ nĩ tũkũhoya nawe nĩgetha kuma ũmũthĩ wambĩrĩrie rũgendo rũrũ rwa kũ walk into the presence of God. Wĩho he mũndũ ũrauga atĩ ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa nĩgetha nyambĩrĩrie rũgendo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũtirĩ mũndũ ũgoka harĩ niĩ, gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ harĩ Awa atagereire harĩ niĩ. We must go through Jesus so that we can go to the Father, na nĩgetha tũ experience ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Ngai witũ in his presence. Wĩ kuona nĩ ũrenda kuga nĩ ngwĩtĩkĩra Jesu ũmũthĩ, oya guoko gwaku na igũrũ. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku mathaa maya ma mĩaraho. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria. Twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre ona gũtũteithia Ithe witũ. Tũtirĩ na hinya, no we nĩ ũrĩ na hinya mũingĩ. Twakũhoya ũtũhe hinya, Mwathani, wa gũthoma kiugo gĩaku. We want to refuse all distractions, maũndũ marĩa mothe matũgiragia, Mwathani, to spend time in your presence, maũndũ marĩa magiragia, Mwathani, tũgĩe na ihinda rĩa gũcaria ũthiũ waku na njĩra ya mahoya, ona maũndũ marĩa matũmaga twage gwathĩka, Mwathani, tũgathiĩra njĩra itagũkenagia. Nĩ tũkwenda kũhera mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya tũiguĩre tha, ũtũrekere, tũthambie na ũtũtherie kuma kũrĩ maũru mothe. Twanengerana mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we, na tondũ, Mwathani, nĩ ũrenda gũtũrestore nĩgetha tũthiage na presence yaku, nĩgetha tũgũkuage thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ nĩ ũratwĩra atĩ mĩrĩ itũ nĩyo hekarũ ya Roho Mũtheru. Twakũhoya ũtũteithie o mũndũ rita rĩake, Ngai, gwĩkaga ũrĩa wendaga, gwathĩkĩra kiugo gĩaku toguo twaigua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũwokage into your presence. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe witũ na nginya na wiki ĩno ĩ mbere itũ. Mwathani, twakũhoya wĩtĩkĩre ona ithuĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ, o ta ũrĩa ndungata yaku Musa akũhoire agĩkwĩra wĩtĩkĩre gũkorwo ho gwaku, your presence ĩtwaranage hamwe na ithuĩ. Na wona wakorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũgatũtũme. Ona ithuĩ noguo tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ho gwaku, Ngai, gũtwaranage na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ, gũkorwo ho gwaku gũtwaranage hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa biacara citũ na mawĩra maitũ, ona gũkorwo ho gwaku gũtwaranage hamwe na ciana citũ. Ithe witũ, nĩ twagũthaitha, oro hamwe na kanitha witũ, ona hamwe na districts citũ. Mwathani, twakũhoya ũtũteithie kũ experience your presence ta ũrĩa twaigua tũngĩtĩkĩra gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twauga wĩ Ngai na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. We are really blessed. Nĩ twarathimwo ithuothe. Kiugo gĩoka na hinya, o mũndũ eyũrie harĩa anyihanyihĩirwo. Mwathani agocwo. Amen. Na tũthiĩ na mbere na kũmũmatha, nĩ gũkorwo he is found and he is available. May the Lord bless you, our elder, and may the Lord increase you and do you good. That was powerful. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe Elder Lilian for the tithes, the offerings, and thanksgiving. Mwathani agocwo. Arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi na thanksgiving no moke. Arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi, arĩa marutĩte magekĩra mĩtambo-inĩ. Arĩa mena Thanksgiving. Kanitha rekei tũrũgame. Mwathani, nĩ tũgũgũtĩa mũno mĩaraho ya mathaa maya Ngai, na tuge wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Nĩ thengiũ Jehova nĩ gũtwarĩria na njĩra nene ũguo Ngai, ya gũtũririkania atĩ Mwathani tũkũmathe rĩrĩa ũronekana Ngai, na twĩcũranie harĩa tũnyihanyihĩirwo Ngai, nĩgetha tũhote gũtwarana nawe, na nĩgetha rĩrĩa ũgũcaria harĩa hagũka gũikara ũgoka na ũgaikara ngoro-inĩ citũ. Nĩ tũgũgũthaitha mũno Mwathani, we ũtuonaga ona rĩrĩa twĩhithĩte mũno Ngai, atĩ we ũrotuĩka wa gũtũteithia na wa gũtwarĩria Ngai. Nĩ thengiũ Ngai ona nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, ici cioka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrĩa we Mwathani ũtwathĩte, igũrũ rĩgiĩ indo nyingĩ iria we ũtũhete Ngai. Ũgatwatha tu o gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũrehe nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtwarithia wĩra waku na mbere, nacio icio ingĩ citigaraga Mwathani ũrotuĩka wa gũcirora, ũrotuĩka wa gũcirathima na ũrotuĩka wa gũcitheremia, nĩgetha citũgune na cigune mawĩra marĩa tũrutaga na andũ arĩa tũroraga na ciana iria tũroraga Ngai. Twagĩgũthaitha Mwathani ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime biacara citũ, ũrathime mĩgũnda itũ Ngai. Kũrĩa guothe tũrutaga mbeca nĩgetha tũhote gũtwarithia mũtũrĩre ũyũ na mbere. Twagũcommit moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkũria Mwathani ũgathiaga mbere mbere itũ na ũgatũrathimaga na ũgatũtemagĩra njĩra nĩgetha tũkonaga gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Rĩu gĩkĩ Mwathani nĩ twakĩamũrania na iria ingĩ ciothe twĩ nacio Mwathani. Kĩrotwarithia kiugo gĩaku na mbere, kĩrotwarithia injiri yaku na mbere, kĩrorũgamia kanitha wa Kristo, na kĩrotũma Mwathani kanitha waku ũtuĩke wa gũtherema. Twagĩkĩhoya ũkĩrathime Ngai, no na ithuĩ tũrathime Mwathani, no na tũgĩcoka mawĩra-inĩ maitũ ũrotũrathima no twararamĩrie Ngai. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons. Deacons arĩa twĩ nao. Nĩwĩkĩte magegania No tũrehe mũhothi witũ. ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Rekei tũrũgame. O rĩngĩ Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twauga wĩ mwega, ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩndũ tũngĩũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tũgũkũria Ngai witũ ũkĩamũkĩre na ngatho, nakuo kũrĩa tũrutĩte ici mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, mĩgũnda-inĩ itũ, Ngai tũgũgũthaitha Mwathani ũtũrathime. Nĩ tũkwenda kũririkana mũno na njĩra nene arĩa matarĩ, nĩ tondũ wa kwaga wĩra kana gũkorwo matirĩ Mwathani, nĩ tũgũkũhoya we ũrathimanaga Na we ũtemaga njĩra Ngai ũtuĩke wa kũmatemera na ũmarathime, nĩgetha ona magĩũka nyũmba-inĩ yaku magokaga na makona gĩtũmi gĩa gũka nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo marathimĩte Ngai. Twagũgũthaitha Mwathani ũcirathime cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, ona ithuĩ tũrathime. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Karo wa Kĩharo, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ anjĩkĩte wega. Ihinda rĩrĩ tũkũhe praise and worship nĩgetha tũtware ibuku vestry. Mũgĩe na wiki ndathime. Wacheni tusimame sisi wote. Ũka Jesu kanĩgwetereire, ũka Jesu ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndonie mothe atĩ nĩmenyete thĩ no ndĩmũgeni njetereire o mũthenya mwerũ koguo ndĩrahoya ũmĩrĩru nĩguo baba ndonie mothe atĩ nĩmenyete thĩ no ndĩmũgeni njetereire o mũthenya mwerũ koguo ndĩrahoya ũmĩrĩru nĩguo baba ndonie mothe atĩ ũka Jesu ũka nĩngwetereire.